Kumuria na gitio na tunyihitie muno ati maririkane Wanjiku kana Mukenya handu hothe aruma. Ni muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatandatu mukawa-ini wa Chara Lodge uria woikaine ta Green Garden kurigania na wabici ya Kenya Power itura-ini ria tayari tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni twetereire muno na wetereri munene na nigetha tugie na utauku ati finance bill ino ri ihana atia thiini wayo. Wiyumirie tumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo utaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Ni turaigwa macukuru kuma 2023 guka nginya haha mena thira wa 64 billion mwaka muthiru maratikiru na thira wa 22 billion wa macukuru ciothe gayuka 64 billion. Ukonyitanene na andikitwa mohoro muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku na ni twihariirie muno na tukameterera na njira ya wendo muno ceceni ino itu ya Inoro FM nigetha tuhote kumenya na gutaukirwo ni maundu megi finance bill. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Nĩ ngatho muthikiriria reke turore kundu kuingi uria gugukorwo gugitinda muthenya wa umuthi guku nakuo ari gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ceceni hakuhi nawe na tugugikorwo tukirora maundu uria magwikorwo maikarite muthenya wa umuthi angikorwo hindi wa hingura radio yaku muthikiriria turana hamwe na ithuĩ nginya ciahande wega thaa 4 rucini guku ni kwa Inoro FM ndarora kundu kuingi muthikiriria umuthi urugari wa rĩera ni ukugwa nginya degrees Celsius 14-15 urugari ucoka wambatire nginya 22 degrees Celsius guku ni Nairobi, Nyeri, Naikuru, Nyandarua orodumwe na miena ya kuria gugwitwo Mombatha ni gukorwo no urugari ukwambatira nginya 20 ulicoka kana ulicoka wambatire makiria nginya hakuhi 29 noguo niguo gukorwo guikarite muthikiriria gia na mahinda mega. Urathi wa rĩera ukireherwo ni Inoro FM. Rĩerekana yure Inoro FM turio mbere. Aya reke tugie na mweke wa kurora uria maundu maikaire kana turore uria Biblia kana kiugo kirauga muthenya wa umuthi tuguthoma thiini wa ibuku ria Thaburi 102 muhari wa mbere kugo igwa kuhoya gwakwa Jehova kurira gwakwa areke gukinyire njokera ringi thiini wa ibuku ria Thaburi 102 muhari wa mbere ekugo igwa kuhoya gwakwa Jehova kurira gwakwa areke gukinyire nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ari thinacera ehitukitie ndagika 12. Karibu sana muthikiriria agikorwo na hindi wa hingura radio yaku guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ceceni iria ikoragwo igikorora maundu uria maikarite guku bururi-ini witu wa Kenya na kuria mabururi-ini ma nanja kuria Israel bara no ithiite na mbere na ni turona mundu witagwo Netanyahu no athiite na mbere na gukorwo agiukirirwo na toguo tu kuria Amerika na kuo president ogwetwo Donald Trump ni akoretwo akigiria athami kana mathamire mabururi ma Amerika makorwo magithie kuo maundu maingi muno. Tucoke guku gwitu Kenya iguru rigie gikuo kia mundu ogwetwo Ojwang maabitha a borithi ni mokirirwo na njira nene muno ya gukorwo moragite mwanake ucio indi Inspector General wa borithi araugire ti itherũ ohoro ni confirm ati mwanake ucio ni andikite ndeto cia mutongoria umwe kana cia mutongoria umwe wa gikundi kiu kia maabitha a borithi gwakiuria atiriri gwa kahinda riu ka miaka 20 kana gwa kahinda ka miaka 10 andu ni marakwira ceceni-ini ya borithi andu ni marakwira cero-ini ya borithi na ciuria nyingi muno ndironire ikiurio kuria ni andikia mohoro ni atiriri
kuria Central Police nyidanathie kuo gutire hindi kuri gwakorwo ati cero ndiriyaga mundu kana cero ndiri yakorwo tari na mundu ucio arari cero iriku yake ewika ni ciuria njega na mwana mo maundu maria marathi na mbere makirarakagira muingi mararakira aciari mbeu njithi na makoria ni nginya ri meguthi na mbere na gukorwo magikwira moko-ini ma maabitha borithi ni thinashara na ndagika 15 karibu sana muthikirire na mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Riu kwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta my mobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera my mobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo my mobi chapa bila drama uko sorted. Inoro wamwira tuthiete kuria kwa Wigo reke twarahure andu aria marikitie kwarahuka ndrona rucini Kanyi Dansa ni arikitie kwarahuka Baba Njao Michael Jogu wa Kiverigwe Kakunyika wa Jeni Paulo Goge wa Kifaoine Tony wa Tukutuku Washira wa Sarivid Jaba wa Makutano Masagana Negatho Mwalimu Kimiti wa Murei wa Kamwangi Gatodo Atare Jeff Kuriatua Better Than One tuko hapa ni Wakamano wa Kirere Mushiri Fudi wa Nduthia Maera Diragwa Farmco Goge wa Kihigo Mattresses Fresh Tuesday Mujiristi Original John Githenya mundu witagwo Mwatha Bob wa Makobokira Mone Kifudi Kimani Manki Mburu Tigari na Githua wa Koine ni marikitie kwarahuka rucini kedora aria mari mwena uyu ungi mundu witagwo wa Jambi pole sana ni gutigwo ni maito wanyu pole sana maito wanyu ahurukio horo agathikwo Saturday thank you George Karuiro MC Olmoran good morning mugo wa bida niko kwa mitambo ndorete mathiko mababa wa muturu wa muiro citagwo mukurima rohio wako hoiti PK wa mso hiti wa mwaganu hi Jeff niko Matara Tea Factory geithia family yakwa Helen Mama Ignatius Divine Mercy Karuki Mushombu wa Gathambi Gaine Mwega Pemwa Science Happy Fresh Tuesday my cousin the wa mureithia Sante Jogo Ishagashiro Tito Waiti Tomuthe Mukera wa Kihoto Show Charles wa Gas na Sun City wa Matara Dr. Wakangara ni okire Meri Kiaragana Joseph Gathu Mwalimu Jagoni William Kafugi kuma Kajore Tea Factory Orodo mwena Noah Kihara wa Kiganda na mudogo itwo Resho wa Githumu Kianwe Kiadara Kadra narikitie kwarahuka na waduta Emushorwe na Panuel Wainaina kuma Kirere na nidashoka oro ringi na ndumiriri njega ya kuma kuria kwarembesha maisha ari muthako uyu ari Tuesday ni ucokereirie nigetha guguthakariria muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari tafara-ini citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara mbeca maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako utimwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 betting no igukwire meciria thaka na wigirereki reke tuthie kwa Wigo wendere fata withikiririe horo mwega wina taxi kana boda boda kana hihi gari yaku ukometie parking na nduri na njira ya guthondeka mbeca riu kwina njira njeru iretwo Wigo kwa Wigo nduri ndereba tu uri partner no guo ni kugora thukuma mbeca makiri na raheo commissions njega ya 10% gutire marihi mahithanie gutire drama ningi niguo kuingira guku kwa Wigo urabatara PSV license good conduct insurance iginyaniru logbook yaku na gibande ni njira mituki huthu na nduraheo turugano download Wigo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike
wandike SMS kiugo WeGo kuri 20425 onawe ikie kuo rino ihinda ria WeGo angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega WeGo let's go noguo niguo kuri naguo muthenya wa rucio turaroka kana tugakorwo kundu gugwitwo Molo Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũrĩ ngwatanĩro na ministry ya kĩgĩna the National Treasury na muthenya wa gatatũ tariki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũringana na ofici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 twĩna mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria athure anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 19 o toguo ndakũririkania wĩ mwega rũcinĩ no wende maũndũ maku magĩre no wende gũkorwo gĩikara wega no wende gũthakarĩre mũtũrĩre wĩna mweke we mwega wa gũkĩhotana mbeca thĩinĩ wa tabarĩra citũ ũrabatara kũhinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya Remesha Maisha na nĩ hĩtũkie na gatharumo nĩ BCLB license number 199 mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni WeGo guku kwa WeGo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia WeGo ni uhuthu urabatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya WeGo umuthi thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo WeGo utume kuri 20425 WeGo let's go. Inoro Inoro wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moruna kai wina mucemanio wa marori gũkũ gwaku na cibodana heana kimenyithia we nawe nĩwendete mĩcemanio mũno ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta na kai cikĩrĩ nake ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia ithatũ nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa oi na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1 Inoro Inoro nĩ twahiũka rĩu twathiĩ kũrĩa ũrĩmi-inĩ na tũrenda gũkorwo tũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio twathiĩ gwa Syngenta nĩ makũreheire dawa yita ya kũrũa na mũrimũ wa coffee berry disease na coffee leaf rust
ĩrĩa ĩkoragwo nĩ ũgwati mũnene kũrĩ we ũkoragwo ũkĩrĩma kahũa. Coffee berry disease nĩ ĩtũmaga mbegũ ciaku igwe na to ũguo tu ũkanyihanyihia magetha. Nĩgetha kũnina coffee berry disease na ũnine coffee leaf rust, carania na Quadris kuma kũrĩa gwa Syngenta. Nĩkĩ ũkuona wahũthĩra Quadris kuma gwa Syngenta? Mathangũ nĩ megũkorwo me ma ngirini, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtua boni kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtua boni makĩria, na ũrahũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Quadris nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe ya kwendia cia ũrĩmi. Ningĩ nĩ kũrĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Mastercop. Mastercop nayo ĩkoragwo ĩrĩ fungicide ya kũrũa na coffee berry disease orodomwe na coffee leaf rust, na ĩrũaga nacio kana ĩrũaga na mĩrimũ ĩno o stage. Mastercop nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra mũmera waku gũkorwo ĩkĩgwatio coffee berry disease na coffee leaf rust kwa ihinda iraya. Mastercop nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mathangũ maku na ndĩthambagio na ihenya nĩ mbura, na ũrahũthĩra mililita 40 harĩ maĩ lita 20, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ningĩ no hote gũkorwo kĩenda wĩra ũcio ũrutĩke na ihenya, caria Quadris ũtukanie na Mastercop, nĩ ũkuona mũrimũ ũcio wa coffee berry disease na coffee leaf rust ũgĩthira narua na mĩtũkĩ. Ũhoro makĩria no nyende gũkũnengereria namba haha, namba nĩ weno ndĩrenda gũkũnengereria nĩgetha warie nao kũrĩa o guothe marĩ. Namba nĩ 0725554416, 0700340270. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.syngenta.co.ke. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire, na rĩu nĩ kahinda kega ga gũkũririkania atĩ rũcinĩ ũgũkĩra no kwarahũka rũcinĩ na kwarahũka na gũthiĩ kũruta wĩra waku ũrĩa ũkoretwo werirĩirie gũkorwo ũkĩruta. Rũcinĩ ũkiumagara nĩ wega wĩinũke na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Rũcinĩ ũkiumagara ndũkainũke oro ũguo moko matheri, nĩ wĩinũke wĩna kĩũndũ kĩega gĩgũkorwo kana ũgũkorwo mũtũrĩre waku ũkĩagĩra. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, warĩkia kwarahũka nĩ gũtinda o wega na maũndũ maku makĩagĩre. Ririkana tukĩrĩ nawe ihinda rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũririkania atĩ ũrĩmi wĩna umithio nĩ ũgũteithagia na no gũkũririkania ũikare wĩbangĩte. O rĩngĩ nĩ gwĩbanga, ingĩra kwa M-Pesa kana ũthiĩ kũrĩa kwa *272*1# ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ twacoka mũgũnda-inĩ witũ wa kahũa, na kahũa nĩ kararĩhĩtwo wega mũno mwaka ũyũ. Nĩ twĩrĩgĩte kwĩrwo kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ marĩhirwo wega, nĩ twĩrĩgĩte kwĩrwo ona kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ nĩ marĩhirwo wega, no tũkĩenda oro nawe ũrĩhwo wega. Miravis Duo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ndawa ĩkoragwo na mũtukanio wa ndawa igĩrĩ, na nĩ kuma gwa Syngenta kana gwa Syngenta. Mũrĩmi wa kahũa, ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ mũmera waku wa kahũa nĩ wa bata mũno, na nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na moritũ maingĩ mũno, mĩrimũ ta leaf spots, early blight, late and powdery mildew. Ĩno yothe nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyihanyihia magetha maku na baita yaku. Ũhoro mwega kuma gwa Syngenta East Africa Limited, kũrĩa mekaga ũthuthuria na njĩra njega, rĩu nĩ makũreheire ndawa ya gũkũninĩra early blight, kĩraka, spots, kĩyellow na powdery mildew kĩmũhu. Hũthĩra Miravis Duo na nĩ mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Wona wamũkĩra Miravis Duo nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka ũnyihanyihie mĩrimũ ya early na late blight, o ũguo tu ũte gũkorwo na meciria marahorera. Ningĩ mbura ĩngĩũka ndĩngĩthambathambia ndawa ĩyo, na ningĩ wĩna thikũ ithatũ ũkorwo ũteithĩkĩte mũno. Miravis Duo no ũhote gũkorwo wĩna mũmera mwega, na ningĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona magetha maingĩ. Ririkana wenda magetha maingĩ, carania na Miravis Duo. Tugaga Miravis Duo, kinga thabiti, mapato zaidi. Ũguo nĩguo tũngiuga, na rĩu atirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ no mathiĩte wega na nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Tũkaririkanio nĩ
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro. Muciĩ watu ginotana. Inoro. Nitwacoka kuri ndawa ĩngĩ ya mũico ya kũrũa na mĩrimũ ĩyo tũrakwĩra ya kahũa na tũramĩta Orondis Ultra. Orondis Ultra nĩ kũrũa na mĩrimũ ya downy mildew, coffee kana kindu gigwitwo late blight. Mirimu iyo irekoragwo ikirehe kana gatuma mathangu makorwo mena githina, mukori ukorwo wina githina, mahua kana kiro makorwo mari na thina, oro na matunda maikare na thina, makambiriria gufutha muthikiriria na makambiriria kugwa. Iyo ni infection na no irehe hathara kuri mumera wothe. No wina Orondis Ultra muthikiriria, mumera waku ni wikaraga wega, wina thikũ 14 mumera ucio ugiririirio kumanagia na mirimu, na wona warikia kuhuhiriria hatiri undu tanganja bagio na ihenya ni mbura. Wina thikũ 3 warikia kuhuhira no utue matunda maku. Orondis Ultra ni koragwo na hinya muingi muno, na no wikire mililita 8 harĩ lita 20 cia mai. Na ningi Syngenta kana ningi Syngenta ni makoragwo magikuhe Orondis Ultra na tugaga mapato safi deal power. Wenda maumirira mega muthikiriria, wenda murimu kana cietirie mirimu iyo ya ali na late blight, sharania na Miravis Duo Orondis Ultra, na ningi no hote gukorwo kihuhiriria Ridomil Gold. Tugaga chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu upate thabiti, mapato safi na deal power. Uguo niguo kuri na no twende maundu makiagire we ukire morimi na ikihanda wega thinashara na nuthu kana riu nicio cihandite nigukorwo gikumenyithia maria tuhandirirwo wega ni muhia wa Maina. Ikihanda wega thinashara na nuthu hatiri ndungi na ukumenyithia uria maundu megukorwo maikaire rucini rwa umuthi. No tukende gukuririkania ati ikihanda wega thaa imwe mana mutuhaririirio ni timu itu yothe ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro. Ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe rucini, Akenya na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gukumithia njuragano ya unyamu ira ratungirio Albert Ojwang, thirikari gukinyiriria ati gutire igoti riongereirwo hari thogora ya mugate iria ona kana mutu na kware ya kimuri mwena wa Mwea Kirinyaga kuhingwo kurumirira makaya ma ene migunda. Macio na mangi maingi nona cihanda wega thaa imwe rucini. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kandi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kandi ino ya biashara, na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kandi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda mungu. Inoro. Aya, ikihanda wega thaa imwe cia rucini ni tugukorwo tugithomerwo mohoro ma Inoro rucini, no riu ni tugukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu na no tukiende we ugikinyitanira hamwe na ithui kahora kahora nginya ciahande wega thaa kana ciahande wega thaa imwe tigaritio ndagika 10 ketwambe tunyite ogeni muhewa Maina. Karibu sana Jama.
Asante sana. Yes. Eno isawa. Isawa, ni njega. Thengio muno. Ndie na uru ni ndakena ni gukuona rucini. Yes. Na nigurire haria wahituka nguruna na kanini ugioka ngara haria Fig Tree. Hena mutino muru muno hau. Yes. Ona hena rucini kindu 5. Yerekeire oguo ni hena hambiriirie kugia jamu tondu he mundu guthirwo hau ni ngari ne hau bara nginya thaa ici barabara yo ni reni thatu riu ndika ni yoetwo no giukari ni he kwambitie ku build jam he mundu guthirwo hau unfortunately orwo ni muoyo wake na gwikomete orwo hau barabara riu ti sini njega tuko borithi na aria angia magitangikagira uhoro wigie mitino ni megwikinyia mwena ucio na handu hau ni akorwo he horu muno area ya kuma haria Murang'a Road guthie all the way nginya haria Globe tondu menya andu matiendaga kugerera footbridge ni by the way mundu ucio haria aguthiirwo sore ni gukurengana miario ri aguthiirwo rungu rwa ndaraca yo ya gukiraniria na maguru riu ri ni kiani ngiturigite gukora mundu ngi aguthiirwo haria Muthaiga no amurikana haria hakuhi wa Boy Road riu andu ni memenyerere na makiraga hau matengerete uru muno no menye mwena uyu no uyu ri ni hari baria emegiko iho ya kiria mathondekaga ku makaingirira makagerera magakigamira ku gatagate-ini mundu guthia gwethera twana twake pole sana riu ri muthenya wa rucio twi Moro kuria tauku niguo tugathie kuria itura ritagwo tayari mwena wa Moro ka witagwo Chara Lodge riu andu akuria kiambiriria gwitu Mona Genia Mochorui andu hetagwo Shadira kuria kwa Benjamin kundu gugwitwo Dimo Farm heitura ringi ritagwo Matwi gwacirwa goco no Dimo karia Kasarani mathitima-ini kuu guothe nginyagia kuria kundu gwitagwo Keep Left Moro yothe tugacemania kuu tugicira ciigie finance bill tondu nayo budget igagithomwo muthenya wa kana ni waziri gwitwo John Badi tumenye maria mekwo thiini wa finance bill na mheshimiwa gwitwo Kuria wa Kimani ni mheshimiwa wa gwitu Moro ni turamukaribithia niwe chairman wa budget wa committee egie finance okay atwire niki kiho thiini wa finance bill. Asante. Aya basi reke turore maria mari gatheti-ini ya Taifa Leo irauga atiriri hawashibi damu ya Gen Z ni kiuria kirorio ni tondu Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kaja muthenya wa ira araugire ati blogger Albert Ojwang uria warutirwo kuria Homa Bay maabitha a DCI nginya guku Nairobi na agicoka atanoragwo ati tithero ni akoretwo andika ndeto njuru ciegie mutongoria umwe wa maabitha a borithi kwitukira mutambo wake wa X shikaratathini kauga kana kuri na andu meha mahuritwo bica mena mahuritwo bica haha mena mandiko marauga tigai guturaga ino ni thirikari ya oragani ni tukwenda kihoto kia Albert Ojwang mehaha mekuria gugwitwo mucii wa City Mochari ci hau karatathini kau gakana niho itamburukitio karatathi ga gatatu ni ndakora muiritu witagwo Elin Naishorwa uyu kwaja koragwo ari ndagitari wa mahiu ni muna muna wake awaroga ni veterinary ni muna katathie page 9 irauga atiriri ati Buda tumbo joto kubaini bintiye kaolewa na gumegume la kutumia likitema ni kurari na gikeno thutha wa muiritu umwe kuhikorwa ahikite kundu gugwitwo Emitiot guku ni Naikuru no thutha wa ithe wa muiritu kuma o gwake agathie kuna muiritu ucio ahikire handu kamukawa-ini ni aramakire muno ni tondu wa ndeto iria araiguire cia muri uria hikitie mwari araiguire ati mwanake ucio ahikagia airitu ti muiritu wa mbere ti muiritu wa keri ahikagia agiteaga areyuria atiriri oye ya wakwa ndaya kunengana na muiritu wakwa athie acoke nake ateo ci hau karatathi ga kenda no hari kangi kangenia muno ati Dame asusia posta ya dadake na ex wake mudurume umwe ni athiete kuriha ruracio rwa muiritu mari ndugu no tamenya muku arathi kugurana ri mari ndugu na muiritu wako uri mwari aigwo guo mwari wa nyina ari
aracũthagĩrĩria ndirisha-inĩ ndanathie rũracio araiguire na andũ araiguire atĩrĩrĩ ni ageni acio mũrauga nĩ mokire rĩ matinoka nĩ tondũ wakwa moka nĩ tondũ wa mwarĩ wa maitũ ũguo reke mahurũke nginya na mahe nginya maĩ ma kũnyua. Haya, reke tuige thĩ ngathĩti ĩyo tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Rũgano rũrĩa rũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciringi itũ ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩka wega thũgũrĩ-inĩ ĩgĩcenjanio na mbeca cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Thirikari ya Mũgathe William Ruto nĩ ĩteithĩrĩirie mũno kũigananĩria ciringi itũ ya Kenya. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ yacenjanagio dola ĩmwe ya Amerika ĩgacenjanio na ciringi 160 gũthiĩ ciringi 170, no rĩu nĩ gatagatĩ ga ciringi 128 ciringi 129. Na ũndũ ũyũ ona ũgĩkoragwo ũrĩ na ũguni kũrĩ andũ arĩa magĩraga indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja cia export, nĩ ũcũngĩrĩire nacio bengi citũ gũkorwo igĩthiĩ hathara nene mũno ya mbeca irahutia ciringi bilioni 9. Nĩ ũkũmenya bengi ciagũra dola na ikoragwo ikĩenderia customers acio na ikoragwo ciongereire tũbeca igũrũ, rĩngĩ cikagũra ciringi 128 ikendia ciringi 129, no tondũ ciringi rĩu ndĩkoretwo ĩkĩgwa kana ĩkĩambatĩra, bengi cia Equity, NCBA hamwe na Stanchart nĩ ikoretwo itegwĩka wega harĩ thũgũrĩ ya kwendia mbeca cia mabũrũri ma nanja igĩkũrania na ciringi ya Kenya kwa ihinda rĩu, nĩ ũndũ wa ũrĩa CBK bengi nene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ĩkoretwo ĩteithĩrĩirie kũiganania ciringi kuma mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũcio ũrathirire. Ici ciĩha karatathi-inĩ ka mbere na igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi-inĩ ka mbere hena rũgano rũngĩ rũrĩa andũ a KRA kũrĩa kwa Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi mareka makinya ma kũhĩtana na aigithia na onjoria arĩa mahũraga biacara cia Google. Kũrerwo kũrĩ na andũ makoretwo makĩandĩkithĩria kũrĩa njĩra-inĩ cia online kana kũhetũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathurimwo na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrahũra biacara nĩ aracokia igoti. Nĩ tũigathe ngathĩti ya Business Daily, tũthiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire, tũtanathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129, sterling pound ĩrĩ ciringi 175, euro ĩrĩ ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania, na nĩ tũigathe ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ngathĩti ya Taifa Leo, na rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ka mbere kahũrĩtwo mbica ithatũ na nĩ mbica inya, tondũ harĩ na mbica ya Albert ũgwĩtwo Ojwang, mwanake ũrĩa ũroragirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ maabitha a borithi, na kũrerĩkana atĩ the commanders Douglas Kanja koragwo arĩ Inspector General wa borithi, Eliud Lagat nĩ Deputy Inspector General wa borithi, Mohamed Amin akoragwo ariwe mũrũgamĩrĩri wa DCI, na kũrerĩkana atongoria aya nĩ makoretwo matindĩkĩtwo na njĩra nene mũno nĩgetha matarĩrie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang ũrĩa kwĩrĩkanaga wakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga arĩ moko-inĩ ma DCI, agĩcoka kwĩrĩkana nĩ arehirwo borithi-inĩ ya Central Police. Mũrutani ũyũ arĩ wa kũrĩa mwena wa Mombatha, arathomithagia maũndũ megiĩ gĩthweri na maũndũ megiĩ maũndũ ma CRE, na kũrerĩkana gĩko gĩkĩ gĩake gũkorwo akuĩte na njĩra na kĩriga nĩ gĩtũmĩte gũkorwo kũrĩ na marakara mararakĩra andũ othe. Ojwang arakuire mathaa manini thutha wa gũkorwo anyitĩtwo nĩ maabitha a DCI makĩnegena atĩ nĩ akoretwo arumĩte Eliud Lagat. Maũndũ mambĩrĩirie Jumamothi tarĩki 7 thaa 7:30 nĩ makinyire kwa mũciĩ kũndũ gũgwĩtwo Homa Bay na makĩmũikia ngono na magĩcoka makĩmũtwara mũndũ gũgwĩtwo Nairobi. Jumamothi o tarĩki icio 8 DCI nĩ makorirwo magĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi, na marerĩkana atĩ andũ acio erĩ manyitirwo nĩ Ojwang na mũndũrũme ũngĩ nĩ mahingĩrirwo ceceni-inĩ handũ mewoika. Thaa 6:39 Sunday ũtukũ, ofisa kana afitha wa borithi ũrĩa warĩ njuti agĩthiĩ agĩkora Ojwang atekwĩigua cero-inĩ, na ningĩ atwarwo kũrĩa Mbagathi akĩrĩkana nĩ mũkuũ. Mũthenya wa Jumatatũ, maabitha a borithi arĩa nene magĩtongorio nĩ Douglas Kanja na andũ a IPOA magĩcera kũrĩa Central
Police Station na magikiranira kana mareranira ati niguo gwikwo uthuthuria na ihenya nigetha kumenyekane niki kiroragire Ojwang Albert. Kurerekana ndora marikiti gukorwo moragitwo kuma mwaka wa 2013 me moko-ini ma borithi kana mesero-ini ni andu megukinya o andu 20. Ungithie karatathi-ini ga keri oro ndumu na karatathi ga gatatu ni ukuhota gukorwo kiona maabitha borithi aria marakoretwo marugamitio wira. Wa mbere etagwo Samson Talam OCS, Samuel Nganga Duty Officer, Charles Muriuki Duty anakiari Duty, Debian Lusweti wakoragwo kura gwa crime, Peter Kimani ari gwa sero, Evelyn Kanyere onake ni report office personnel. Acio nio marerekana marambire gukorwo makirugamio wira muthenya wa ira ni Inspector General wa borithi ogwitwo Douglas Kanja. Kurerekana ati muthuri uyu anyititwo me hamwe na muthuri ungi ogwitwo Kelvin Moinde thutha wa gukorwo gugikwo uthuthuria ni maabitha a DCI na Serious Crime Unit na Cyber Crime Unit kuringana na maabitha a borithi. Icio cie karatathi-ini kau ga keri na tamenya tando a nyumba ya muthuri ogwitwo Albert Omondi Ojwang ri merirwo atiriri mutikamake mwanake wanyu moko-ini mega na agakinywo igoti-ini uguo mutigakorwo mwina thina oro wothe oro na hanini. Ci karatathi-ini kau ga keri kurerekana ati arakuire mathaa manini thutha wa gukorwo anyititwo kuma kwao mucii. Haya, twatigana na uhoro ucio wake hatwathii karatathi-ini ga kana ona uhoro uyu ti wa gukenia mukenya ni uhoro wigi uria thirikari ino irikuo ya mugathe William Ruto ithiite na mbere gukorokera mbeca cia gukomba. Turi na thirĩ wa ciringi tiririoni 11 turarandurwo ni mabengi guku bururi-ini witu oro hamwe na honge cia kimabũrũri cia gukombithania mbeca. Muthenya no wo muthi na rucio oke niguo tugathomerwo budget ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 karatathi-ini gakana hari na mbica waziri wa mbeca kana wa kigina muthuri ogwitwo John Badi. Gatheti ino iratumenyithia ati Ruto oire mathaga ma wathani kuri tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 na riu aikarite wathani-ini mieri 31 atigia mieri ingi 29 arikie tamu yake ya mbere. Ithurano ni cia mweri wa kanana 2027. No thutha wa Ruto guka wathani-ini akiingira kuringana na ithabu riria ricabithitio ni bengi nene akorire thiri uria watigirwo ni Uhuru wa Kenyatta wari hindi iyo wa ciringi tiririoni 8 na bilioni 600. Tugigikinyia Dithemba ya mwaka wa 2024 hakuhi miaka iri githie guthira thutha wa Ruto kuoya mathaga ma wathani, thiri witu kiuma ciringi tiririoni 8 na bilioni 600 ugikinya ciringi tiririoni 10 na bilioni 600 nita kuga hindi hari miaka iri tu thirikari ya Ruto ni oire ngombo ya ciringi tiririoni 2 na riu ni wongererekete ugakinywo ciringi tiririoni 11. Tathikiriria muthikiriria woigwe ati gukomba ciringi tiririoni 10 na bilioni 600 nita kuga twina thirĩ wa ciringi tiririoni 5 na bilioni 200 turarandurwo ni bengi cia guku bururi-ini na thirĩ ungi wa ciringi tiririoni 5 na bilioni 400 5.4 turarandurwo ni bengi na honge cia kimabũrũri cia gukombithania mbeca. Ithabu riu ria huthahuthio nita kuga thirikari ya mugathe Ruto hari mieri iyo 27 akoretwo wathani-ini akombaga ciringi bilioni 74 na milioni 174.1 billion o mweri. O muthenya thirikari ya Ruto ikombaga ciringi bilioni 2.5 o muthenya na hari itha thirikari ikombaga ciringi milioni 102.9 million ciringi milioni 102 na 900 riu ni itha rimwe o sekondi. Thirikari ikombaga ciringi milioni 1 na 700. Maya maroko na thutha wa Ruto hindi rekaga campaign gukorwo neranĩire ati thirikari yake ndĩgũthii gacĩra karia thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yekaga campaign. In fact arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa Kamuru kũrĩa mwena wa Nairobi kũrĩ Juni tarĩki 3 mwaka wa 2022. Ũmũthĩ nĩ Juni 10 ona mĩaka 3 nĩ mĩaka 3 ĩrĩkĩtie gũthira kana na thirĩ wa bũrũri no kuongerereka ũrongereka. Karatathi ka gatano nĩ ũrĩa tũrĩ na thomithi ngira-inĩ
mũthenya wa iregi thikũ 1,000 cia mũgathe William Ruto. President nĩ ndagĩtarĩ, mũnini wake nĩ professor. Gũtirĩ kuonekana kĩũndũ ta gĩkĩ, no Akenya marĩ na mwĩhoko mũno na thirikari ĩno ya Ruto, na gũtuĩka aingĩ maroiga maũndũ ti ũrĩa matanyaga. Karatathi ga 6 nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia. Ruto nĩ eranĩire iturwa nyingĩ mũno kũrĩ atumia, no kũrerĩkana nĩ akorirwo akĩmacenga na akĩaga kũmahe iturwa iria amerĩire. Na maũndũ-inĩ megiĩ maũndũ ma thirito ya Kenya na mabũrũri ma nanja, karatathi ka 7, waziri witũ wa maũndũ ma nja ya bũrũri ũgwĩtwo Musalia Mudavadi aroiga thirikari no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere ĩgĩthomaga na mĩaka nĩyo. Mĩaka nĩ 3. Karatathi ga 10 nĩ ciĩgiĩ ngwatanĩro cia arutani. Marauga kwahota gũkorwo kwĩna wagagu thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ angĩkorwo matigũkorwo magĩkinyanĩrio CBA mekanĩre na thirikari ya 2021-2025. Marauga nĩ megũkorwo makĩgoma. Cia hau karatathi-inĩ kauga ga 10 marauga mongererwo mũcara, marauga mongererwo allowance, na to ũguo tu, na marauga makorwo makĩrorwo ũhoro wĩgiĩ kũingĩra na maũndũ megiĩ promotions. Cia karatathi-inĩ kau ga 10 ciĩgiĩ maabitha borithi gũkorwo makiuga nĩ marathire Rex kwĩtũkĩra mĩrũrũngano yarĩ kuo 2024. Matiarathire deny. Marauga matiarathire oro na hanini. Yes. Page 14 nĩ ũhoro wa kũmakania SHA. Nĩ SHA rĩ, mũndũ arerwo arĩhe mwaka. Nake Mwangangi arauga atĩrĩrĩ wa SHA, mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA, atĩ matirĩ na ciringi bilioni 9 cia NHIF. Ndakora rũgano rwa mũtumia ũretwo Pauline Ndiga, arutaga na UHC arĩa mahũranaga na gĩkũngĩ gĩa COVID-19. Arauga nĩ arega gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa mwena wa Embu, agĩrĩirwo kũrĩha ciringi 650 o mweri, akĩrwo coka mũciĩ wethe ciringi 7,150 ũrĩhe SHA mwaka mũgima. Towe harĩ na mũirĩtu ũngĩ ũretwo Miriam Muthoni, agĩetha ũtungata wa ũrigitani kũrĩa mwena wa Naivasha, onake arauga aretirio ciringi 2,250 ambe arĩhĩre SHA, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ kuo arwaru makĩnegena thutha wa kwĩrĩkana thirikari rĩu nĩ ĩracenjirie kandi, ona gũtuĩka nĩ ndĩraiguĩte kwĩna mũbango mareta wa lipa pole pole, kana mũndũ kũrĩha SHA kahora kahora. Page 17 twatigio ndagĩka ĩmwe tu kũrĩ na mũthuri wĩha wĩtagwo Douglas Kanja, arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mohammed na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa thutha wake, mena maathani menamo. Ndũkanathondeke website ya finance bill, ndũkanathũkie marĩtwa ma atongoria a maabitha borithi, otherwise wathaka na ithuĩ nĩ tũgũgũtũma matu-inĩ. Iria ciĩkuo no gũcokerwo icokeretwo ciĩgiĩ thakame ĩ moko-inĩ ma atongoria a borithi, na mũtongoria kana mũnini wa Inspector General etagwo Eliud Lagat kũrerĩkana ararĩ thĩinĩ wa gĩikaro na andĩki a mohoro kĩrĩa kĩraragio nĩ IG, na kũrerĩkana ko nĩ kũndũ kũngĩ nĩ angĩrakoretwo atigĩte wĩra nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang, na kũrerĩkana andũ aya maronekanire kwaga gwathĩkĩra watho, na korwo nĩ mabũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere DIG nĩ angĩtigĩte wĩra. Ona DCI Mohamed Amin ũrĩa maabitha a borithi merĩkanaga makorirwo makĩnyamaria Ojwang, na mũtongoria kuma kũrĩa kana mũtongoria kana OCPD wa Nairobi Central Police, othe nĩo mangĩrakua kana mangĩrakuithio mũtharaba ũcio wa mũthuri ũcio wĩtagwo Albert Ojwang. Karatathi ga kerĩ na ihenya kwĩna maabitha 10 a borithi a ceceni ya Central kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru maranyitirwo thutha wa ũmwe wao kũhũra rithathi na aroraga mũrũrũngani kũrĩa itũũra-inĩ rĩa London. Borithi marathiĩte kũhĩtana na mwendia ũmwe wa bangi, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũragĩire na mĩrũrũngano. Thigari cikĩhoreria mĩrũrũngano irahũthĩra njirũngi marahũra rithathi na kũraga mũndũ ũmwe. Aikari itũũra rĩa kampi ya moto marahinga barabara ya gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru. Kwĩna thigari 10 cigũkorwo igĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano ĩyo. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Gaya kanana nĩ cia Mheshimiwa Martha Karua akĩaria ciĩgiĩ ũrĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro ũteti wakuo ũkoretwo hana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, na Uganda kũrĩa mũteti wa mũng'ethanĩro Kizza Besigye akoretwo arĩ rũmande na mũndũ ũgwĩtwo Karua nĩ amutetagĩra, na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Tundu Lissu wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Katuni na ihenya page 14 ndakora Kanja wa Kĩroco akinyangĩte ithandũkũ rĩa andũ arĩa moragĩtwo nĩ thigari, na ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩa kũhurũkia mwĩrĩ, na aroiga atĩrĩrĩ no tũrathiĩ na mbere tũgĩthuthuragia ciĩko iria borithi maracukĩrwo cia kũnyita andũ mĩgwate na kũmoraga, na thigari iria ciĩkĩte mehia maya mothe nĩ ikũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na nĩ aronekana agĩtheka na arangĩte ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ. Mũgambo wa mũrĩmi
ukireherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngaithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twi guku Riaco na Riaco imweyogo nayo mweyogo Laikipia. Guku nikuo twi na murimi waigire itheru thi, murimi urimaga na njira iria yagiriire, na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona wira wake. Njitagwo Peter Karanja, ni ndi murimi na guku itura riri ritagwo Riaco. Riaco i kundu gwitagwo Muyogo itigithi ward na guku kuo ngirimagira. Ndi murimi wa mboga na gitunguru na nimagira guku o guku gwitagwo Muyogo. Karanja mboga ri ithiaga atia? Urimi wa mboga ni mwega muno ni tondu niyo ndimite ihinda iraihu. Mboga ona kungituika pio ni yaga muguri, nduriaga mundu uri ukamugunda gwikwira at least reke tumikoroganie yothe na ire gugitigara ri no gukihe ng'ombe to kwa ihinda tariri turakimiheaga ng'ombe na ng'ombe wakimiheri ni gukiuma iria irikiririe ndiri. Ndi murimi wa mboga ngoiga tondu ni ngirimite mboga ihinda iraihu gukuri ni nyonete umithio tondu kindu ndina kio nie kana ni kamugunda kana ni gakari kana ni guthomithia ciana ni njugaga no mboga. Karanja mboga ino winayo ri ni eka cigana? Mboga ino murona ni eka 3. Ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangazi kia mai, no mboga toria nguga mboga ndiri ya china mundu. Riu mboga ino murona eka 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora ciringi 50. Haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngendeta ciringi 25 tura tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja tacokera haha mboga ino murona ni eka 3. Ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangazi kia mai, no mboga toria nguga mboga ndiri ya china mundu. Riu mboga ino murona eka 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora ciringi 50. Haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngendeta ciringi 25 tura tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja mboga ri ikoretwo igithia atia? Kuma mwaka muthiru mweri wa 4 mboga ni ukite ikiyumbayumbaga ugakora he hinda arimi matarahandite kwa wingi, ringi ni mamba macina uguo mambaga kweherera urimi ucio. Meherera urimi ucio nawe ukaga gukua ngoro ukaigirira. Nikio ndirauga ni irayumba tondu tene twateimaga mboga ya mweri wa 5 na mweri wa 6. Icio nicio mboga iria ndanendia goro muno. Iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndari na eka 20 ndingikirira mboga. Karanja no arimaga gitunguru? Ndi murimi o wa gitunguru na tariu gitunguru gikimurona ni kindu eka 3. Gitunguru ri ni kiega tondu ona kigwite muno gioke ciringi 25 no gikoragwo gicokeirie mundu hathara thina ni gicoke thi wa hau. Tariu eka ici murona eka imwe ni ngethaga kuma tani 18,000 nginya tani 21,000 na tariu ri kia ihinda riri giciringi 40 na ni gukorwo ngigetha tani ciakwa 20,000. Ungika ithabu riu ri ni gukiona mbeca cigana. Handaga gitunguru throughout the year na gitunguru gitire season. Gitunguru kiria njui muno itahandaga kana gukorwo ndi nakio ni kia mweri wa 10 na wa 11
na Dithemba. Hau nĩ nyambaga kũrũgama hanini tondũ ngoragwo hĩndĩ ĩyo ngĩtaima mbembe kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa mahuti ma Januari. Karanja ũhandaga gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ muguri aroraga kara na agakĩrora saizi. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Ajuba, gĩgatũmwo Sudan. Karanja tacokera haha. Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ muguri aroraga kara na agakĩrora saizi. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Ajuba, gĩgatũmwo Sudan. Karanja, rĩu waria na mũrĩmi. Ingĩenda kwĩra arĩmi, mũndũ hihi ũrenda kwanjia kũrĩma. Ũrĩmi ti mũhũthũ, ũrĩmi nĩ kwĩbanga, no nginya ũkorwo ũĩ ũkĩanjia kũrĩma ũrĩa ũkũruta maĩ, na ũkorwo na mũgũnda, na ũkorwo na material cia gũkĩruta wĩra. Icio nĩ ta indo ta thumu, na ũkorwo ũkĩbangĩte ũhoro ta ndawa. Na ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũrĩmi ti kahora. Ndũngiuma kũrĩa umete kũrĩa kũndũ ta Gatanga ũke gũkũ Laikipia kũrĩma ũtebangĩte. No nginya wĩbange tondũ no nginya ũkorwo na maũndũ mau ndoiga, ũkorwo na maĩ, ũkorwo na mĩgũnda, na ũkorwo ũkĩmenya netiwaka ya thoko. Karanja, thirikari ya kaunti-rĩ na thirikari nene-rĩ ũngĩciĩra atĩa? Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ nĩ ĩteithia andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyeri, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ tani ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, Gatanga, na ndeka comparison ya kuona gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Karanja, tacokerera thirikari citũ haha. Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ nĩ ĩteithia andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyeri, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ tani ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, Gatanga, na ndeka comparison ya kuona gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Niĩ hau ndĩkuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Karanja njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mboga na gĩtũngũrũ, ona to gũkũ Laikipia no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na bamĩrĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrĩrie makĩria. Tuma SMS kũrĩ 22471 kana twandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana twandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Kahinda kega gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina na Momatha kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro Oroshine. Kenya na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gukumithia njuragano ya unyamo iria iratungirio mwandiki wa ndeto nenda-ini Albert Ojwang. Thirikari kuhetũkĩra kũrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi iroiga gũtirĩ igoti ona rĩrĩkũ rĩongereirwo harĩ thũgũrĩ ya indo cia kĩmũthingi ta mũgate, iria hamwe na mũtu wa mbembe na kware ya kĩmũrĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga ĩrĩa twĩrĩga kũmũrĩka rĩu ĩrĩ kũhingwo kũrũmĩrĩra makaya maene mũgũnda mwena ũcio. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang? Andu aria othe turaigwa manyitetwo migwate gutire mundu uri uranyitirwo kuiguika kwene akiya kana agikua kindu kia mundu othe manyitirwo miario na kiria kiratuma andu aingi metigire ndeto ciĩgiĩ cancer tondu maraigua kiritwa cancer makaigua gikuo na nima gikuo nikironeka tondu already cancer no igituika kuoneka ironeka iri stage ithiete mu makaria mugunda wa mwene magacoka makaingira migunda iri ingi na kuu mbere nginya magatukinyira na kuu mbere tuigue gira ivuina guku thi tuiguru na riu migunda yene already ni miatukangu ona nyumba imwe cirorete gucinki na kuu thi. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ nyongerera ona ĩrĩkũ ĩgathĩkĩtwo ya VAT kũrĩ indo cia mahũthĩro ma kĩmũthingi iria nĩ hamwe na mũgate, iria orona kana mũtu wa mbembe. Minista wa kĩgĩna John Mbadi no aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya ndereti ĩgiĩ mũtabarĩre wa bajeti ya mwaka ũroka wa kĩgĩna wa 2025-2026 na ĩrĩa ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio tarĩki 1 mweri ũngĩ ũroka wa mũgwanja. Mbadi aheanĩte ũhoro ũyũ itũra-inĩ rĩa Kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩrathaganĩtio nĩ nyũmba itũ ya mohoro gĩa kũmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna na bajeti ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa oke bunge-inĩ ya bũrũri. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. All of us, sisi wote, common wananchi, we just want to survive, but we are tired of the repeated cycle of just survival. I want to tell you, CS, that for an economy to thrive, you have to put policies that not only ensure survival, but rather thriving. Pia sisi tunataka kutoka ghetto. Nĩmendekithia ma mũingĩ gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi magĩthingata thirikari gwĩkĩrĩra kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ makĩria bajeti-inĩ ya mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna. Mkati ilikuwa zero rated, maziwa ilikuwa zero rated, and now we're looking at all of them being vated, and not the VAT of the normal 16%, but rather an increased VAT of 18%. Gĩikaro-inĩ kĩu na kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi ngũrani arĩ nĩ hamwe na minista wa kĩgĩna John Mbadi gĩgĩtabanio nĩ ceceni ya Citizen TV. Minista Mbadi akĩnyũrũria mamwe ma marĩa makoretwo makĩnyagio nenda-inĩ makoniĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Minista Mbadi agĩkinyĩrĩria thirikari ndĩrongerera mũkenya igoti indo-inĩ cia mahũthĩro ma kĩmũthingi. In the finance bill that is before the National Assembly, there is nowhere in that bill I can take a bullet for it. There is nowhere where we are putting VAT on bread. We have not even touched bread. It's not even mentioned in that bill. Milk is not even mentioned. Unga is not even mentioned. Athomia maũndũ megiĩ mathabu makoretwo magĩtumũra ciũria ciĩgiĩ indo imwe kũgathĩkwo gĩkĩro-inĩ kĩa zero rated, ũndũ ũrĩa minista ũyũ augĩte ndũrambatĩria thogora wa indo icio. John Meano nĩ mũthomi wa maũndũ megiĩ mathabu. Na KRA nĩ auga ndũgekĩre expense ĩyo ĩrĩa warĩhire VAT amĩkĩre mathabu maku nĩ kuga ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka no kuongerera cost ya kĩndũ gĩkĩ gĩthiĩ igũrũ mũno. That if we remove these items from zero rating to exempt, they will be more expensive. The truth is they are the ones who are benefiting, and the worst part of it is that they are making fictitious claims. The negative side of zero rated commodities is that you claim input tax. Many business people would want zero rated commodities. Harĩ ciĩgiĩ thirĩ wa bũrũri, Mbadi akiuga bũrũri ũrahũthĩra mũigana wa ciringi tiririoni 1.3 kũrĩha njoherera cia ngombo icio ĩndĩ ũkerutanĩria ona gũtambia motungata kũrĩ mũingĩ. You cannot service debts and you fail to provide services to the people, because again those who are giving you taxes to service your debts would also expect you to provide services. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njogona.
nĩ ngatho Sami. Akenya a ikĩro ciothe, atongoria hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia kĩrĩa maroiga nĩ ciĩko cia kuongerereka kwa ngero andũ makĩnyitwo mĩgwate na arĩa angĩkũragwo na njĩra ya ũnyamu nĩ honge cia ũgitĩri. Makaya maica ikuhĩ marũmĩrĩire kũragwo kwa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi na njĩra ya kĩriga ceceni-inĩ ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũũra-inĩ ya Kenya. Moigĩte nĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio wĩyathi ũrĩa ũrĩ kuo wa kwĩyaria na nginyagia kũruta thirikari mahĩtia kũhetũkĩra kwandĩka makaya na mateta mao nenda-inĩ. Kuma Moro, Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ mwena wa Nairobi makĩtetia njũragano hamwe na gũikio ngono kwa arĩa makoretwo marĩ na mĩrũgamo ngũrani na thirikari. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central mwena wa Nairobi. When you go to the police station, they tell you the body is at Mbagathi Hospital, mortuary. When we know, after following up, that body was brought here at City Mortuary at 2 a.m. last night. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrurumũrĩte marakara kũrĩ a Kenya. Aikari mwena wa Moro makiuga wagarari wa ihoto cia mũingĩ nĩ wĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ na makĩria ũgĩtabanio nĩ maabitha a thirikari. Andũ arĩa othe tũraigua manyitĩtwo mĩgwate, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitirwo kũiguĩka kwene akĩiya kana agĩkua kĩndũ kĩa mũndũ. Othe manyitĩirwo mĩario, ona maũndũ mamwe marakorwo makĩnyitirwo anake acio, especially mbeũ nyinyi. Nĩ arĩa marakorwo marutĩte mawoni mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrakorwo ĩkiuga kana ĩkĩenda. Nĩkĩ gĩgũtũma makamũruta all the way from Migori makamũrehe Nairobi? Kai Migori gũtarĩ njera, kai Migori gũtarĩ cell, kai Migori gũtarĩ igoti-inĩ angĩratwarirwo kuo. Koguo tukuona thirikari he maũndũ ĩratũhithanĩria. Morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wayo wa kũgitĩra a Kenya gũtekũmakania kana mũndũ nĩ araruta thirikari mahĩtia kana nĩ aramenyita mbaru na arĩa manyitĩkana na mahĩtia magakinyagio magoti-inĩ nĩguo magacirithio handũ ha kũnyamario. Gũtũthaithe mũno thirikari ĩno ĩkuo kahinda gaka nĩ ĩtigane na ciana cia atumia, nĩ ĩtige kũnyita anake mĩgwate na gũthũkia mũno. Mũndũ akanyitwo agakuĩra thero-inĩ ya borithi, moko-inĩ ma borithi, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmũgitĩra. Ũgitĩri wa mũingĩ wĩnaũ. Bũrũri witũ ũtongoragio nĩ demokrasia na o mũndũ o wothe ena mawoni make na mawoni ma mũndũ ti gũtua cira. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ nĩ arekwarie tondũ twĩna wĩyathi wa kwaria, nake mũndũ ũrĩa ũrona mũgarũ na ũguo onake nĩ arĩa arauga. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩthiũrũrĩ kĩa ũrĩa Ojwang akuĩrĩire thero-inĩ cia ceceni-inĩ ya borithi gĩtarĩ kĩrarigicũrwo andũ a bamĩrĩ yake hamwe na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ makĩenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩkĩonekana na arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩake matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu, na ataaramu a maũndũ ma ũrigitani nĩ morĩtie thirikari yambĩrĩrie mathomo megiĩ mũrimũ wa kansa thĩinĩ wa mathukuru mothe ma gũthomithania ũrigitani ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ rĩtana rĩũkĩte thutha wa arwaru ha mũrimũ wa kansa gũthiĩ na mbere makĩongereka bũrũri-inĩ, ndwari iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra ikuũ nyingĩ na ona gũtiga bamĩrĩ irĩ na mũrigo mũnene wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya mathomo ma ũrigitani kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ marĩa matabarĩirwo nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Elewa Cancer. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ikuũ iria iraumana na kansa itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ harĩ bata wa nginyagia arigitani mathibitarĩ-inĩ magakoragwo na ũmenyo wa ndariri cia kansa ngũrani, ndariri iria kaingĩ ciumĩragia ta cia mĩrimũ ĩno ĩngĩ. The training actually is almost the same in the institutions, right from medical school to the medical training centers. There isn't much of cancer training information in those curriculum. So it is touch and go. So they may not actually literally connect
cough with the lung cancer. Thutha wa namba ya arĩa maranyitwo na kansa ĩrĩkĩtie gũtherema ikĩro-inĩ cia gatatũ na kana gũkorwo yongererekete kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari gũkũ ĩrageria kũng'ethanĩra naguo. Lydia Warũĩ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhũrana na kansa Nyeri. Nĩkĩo tũrenda twambĩrĩrie tũthomithie arigitani aitũ, tondũ ti hĩndĩ ciothe atĩ mũrwaru wa kansa atuĩkire atĩ nĩ gũkokire acereirwe stage rĩngĩ nĩ okĩte kabere, no tondũ wa gũkorwo kansa rĩngĩ nĩ ĩrahĩngĩcanio na mĩrimũ ĩngĩ, akamba gũthondekwo mĩrimũ ĩyo ĩngĩ kwa ihinda inene atarĩ aratũmwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũrigitani nĩgetha athũrimwo yoneke kana no ikorwo ĩ kansa. Nĩ thomo kĩa ũrĩa mangĩhota gũkũrana ndariri cia kansa na kĩrĩa gĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩerewa kansa gĩkinyĩirio marigitari aya arĩa makoragwo marĩ a mbere gũkuruhana na mũrwaru na kũmũrigita matanatuithania kana ndwari yake nĩ kũbatara mũtaaramu. Ũyũ nĩ Muthoni Musimbi, abitha wa gĩkundi gĩkĩ. So kũrehe arigitani aya tondũ nĩo monaga arwaru mbere matakinyĩte kũrĩ consultants is the best way to nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gwĩka atĩa ya gũteithĩrĩria arwaru kũnyitwo tene na kũhota kũhona. Na kuona gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 40 kĩa arwaru aingĩ a kansa magaga kuonekana na mũrimũ ũcio tene, anyiti itemi ũrigiti-inĩ wa mũrimũ ũyũ marauga kĩng'ũki gĩkĩ gĩtangĩng'ethanĩrwo nakĩo tene, namba cia arĩa marakua kumana na mũrimũ ũyũ ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Koguo gĩthomo gĩkĩ nĩ kũgeria gũtũhotithia kana no tuonage arwaru aya aitũ stage 1 and 2, tondũ stage ya mbere na ya kerĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twaragia ũhoro wa kiwa, tondũ arwaru aya tũngĩmona tene no tũhote kũmathondeka na kansa no ĩthire. Na kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ metigĩre ndeto ciĩgiĩ kansa tondũ maraigua kĩrĩtwa kansa makaigua gĩkuũ, na nĩma gĩkuũ nĩ kĩroneka tondũ already kansa ĩno ĩgĩtuĩka kuoneka ĩroneka ĩrĩ stage ithiĩte mũno. Kansa cia nyondo, mũmero, mũthiori na ya nda nĩcio itongoretie harĩ ikuũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tukiuma kũu Nyeri tũingĩre kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mũico rĩu Kware ya Kĩmũrĩ ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma ene mĩgũnda arĩa moigĩte arĩa makoretwo makĩenja mahiga thĩinĩ wa Kware ĩyo nĩ makĩrĩte mĩhaka na makaingĩra mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa makoretwo makĩenja mahiga rungu na gũcũngĩrĩrwo na nyũmba ciao kũgĩa na mĩatũka, ikinya rĩrĩa makoretwo makiuga nĩ rĩramaiga ũgwati-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na nĩ aratarĩria. Kuma Kware ici ciambĩrĩri kuma rĩrĩa ciambĩrĩri kwenjwo Mungu tete mĩo kenda thĩinĩ wa Kware ici na tũtiũĩ ona tigane Ngai woka tũngĩathinginyagia mĩo ĩgana yũre. Irima rĩrĩ ona rĩgĩcokio tĩri rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ ringĩro rĩrĩa inene mũno. Marima macio ũguringĩro rĩa thikũ marima maratika me mathike na kũu thĩinĩ, koguo o bũrĩa kũraboboka ĩtika kwari kwatiga kũboboka. Arĩa maikaraga bakuhĩ na Kware ĩno ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa ward ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ marĩa makoretwo magĩcakaya gwa kahinda kanene gũkorwo mĩgũnda yao nĩ ingĩrĩirwo na rungu na gũcoka kwenjwo mathiga mbere ya thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũingĩrĩra mũthenya wa ira na kũmĩkunĩkania nginyagia mbubĩro iria marakoragwo makĩingĩra. Tũrĩa minista wa mĩgũnda nĩwe Samuel Kanjove aratarĩria. Mũhunguru ũyũ ũthondeketwo aba ũthondeketwo na nĩ mũthiu kũraibu mũno nginya ũgakora andũ rungu wao mĩciĩ-inĩ kũrĩa marĩ mĩciĩ ĩba igũrũ matingĩenja cioro ndikĩru tondũ kĩoro ngĩenja makĩria ya biti 6 nĩ ũgwati tondũ mũhunguru ona barĩ igũrũ kũbo twathiĩ tuona ona nĩ wambirie gũtuĩka ũgĩũka na gũkũ tondũ ũngĩthira irima-inĩ rĩa mbuko yenjete na rungu wathira nathi ũkonaga nawe nĩ ũraborokera. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ nene ma ya ruo na thĩna kũrĩ aikari itũra rĩrĩ rĩa Kĩmũrĩ thutha wa mĩgũnda yao gũkorwo ĩkĩenjwo na rungu. Gũkũ na marĩa makoragwo makĩenja mĩgũnda ĩno na rungu na marĩa maugĩte nĩ makĩria 500 makiuga rĩu matirĩmenyaga kũrĩa marĩkoragwo makĩrutĩra voco wa mũthenya. Mĩgũnda itũ yothe nĩ mĩhoboku ona rĩu ona nĩka tũgũkũria thirikari ĩtũ nĩ kũrĩa tũkarĩmanga tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nyũmba twakĩte nĩ ciambĩrĩirie gũikũrũka. Rĩu tũiguagĩra ivũi na gũkũ thĩ twĩ igũrũ gũkũ thĩ nĩ ta Nairobi gũkoragwo kũhana ta Nairobi na gũthiagwo na matoci makĩtio nĩ ũndũ gũkoragwo na nduma nene mũno. Me rungu underground kuma barĩa kũthi gwakwa mena karibu kilomita 3 gũkũ nĩ useless ona ndũngĩaka nyũmba ya ngoroba gũkũ. Tũraingĩraga andũ 500 tũrakoragwo na atumia 200 na tũrakoragwo na arume 300 makĩndũ tũtiretigagira tondũ ndũthĩ hĩndĩ ũngĩtigira wĩra ũrĩa we waku na wĩra ũrĩa ũthomeire koguo wĩra ũcio nĩguo tũthomeire na iguo ngwĩrie ndakwĩra rĩngĩ ona thigari ithiaga na ikoyo na igakua thigari nyingĩ na rũciũ ũgakora nĩ iroyo ingĩ koguo tũtiretiga tondũ nĩ ũko cia tũthomeire
na ndoaya guti bandu bangi meroreire na ngiyo isirari wathira gukwa mburi na ng'ombe ni turamaka to turari gwatiriri guku thiate. No Minister Kanjove ni arutite mukana kuri mwene mugunda uyu na kumuria ndagakorwo akigeria gucokereria kwenjithia mathiga thiini wa kwareno. Kubitukira activities irikoretwo aba ni akoretwo akiendenja itura riri mwena wigie marama turigiceirie. Koguo ni tukumwitana nigetha tumwire angiaga kurugamia wiro twatiga twawirugamia na ni wambite kurugamio ni nema na tondu aba bana kwira nginya andu thiini tuigwe ni wiro ni urathie na mbere ni tukuthie igoti-ini na twathie igoti-ini tuguthie na itanya ria kuga thirikari iprocess mugunda uyu nigetha tubote kumenyerera marama turigiceirie. Riboti Inoro FM kuma thiini wa kwareno ya Kimuri thiini wa wandino ya Murinduko mwe ya kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi. Inoro rucini muhia wa maina tutirihire Nyandarua kuria memba ikundi 13 cia andu akuru aria mari wathe atumia athuri na nginyagia ciana cia ndigwa kuma wodi-ini cia Githabai na Nyakio kuria Kinangofu matabanĩtie kĩgomano kĩa hamwe gucokia ngatho na gucenjania ũgĩ wa mawĩra ngũrani maria marutaga moigĩte makoretwo magĩkuruhania harĩ wĩra wa gukorwo makĩendia mĩũngũrwa ya mĩtĩ gukorwo magĩtuma ciondo na mĩgeka na gũtuĩka thoko ndĩkoretwo ĩkĩmagĩrĩra wega. Riboti ĩno ya mwanya ya Simon Ngure tũhingire mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ikundi icio 13 ciathondekirwo na muoroto wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa amemba acio kuona aingĩ nĩ matirikagwo ngathĩ-inĩ citiganĩte indo iria makũragia na gũthondeka arĩ cio cikoragwo mwĩhoko wao. Ndĩ handũ ngoragwo na gathĩna kau gatingiragia njĩke kaũndũ. Nĩ ndutaga wĩra ũyũ wa gũtuma indo ici na ingĩ nyingĩ ta mati na ciondo na nĩ ndumaga nguo ta irinda na nĩ ndumaga thikabu ĩno tondũ nĩ mũrona kwĩ heho maitũ wa kaunti. Rĩu no nyende tũkuhĩrĩrie gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Maisha Boresha nĩ indo ona ingĩthiĩ mabũrũri ma nanja na iteithĩrĩrie gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Thengia kĩo kĩnene na gwĩtiria mathĩna maingĩ, ikundi icio nĩ cihotete kwĩhanda na gũkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda na oho gũtuma ciondo na mĩgeka ona gũtuĩka thoko ndĩkoretwo ĩrĩ njega. Tũngĩona mũndũ gũtũnyita moko-rĩ tũtuma atũhe indo cia gũtuma indo ta ici-rĩ tũngĩkorwo twĩ mbere mũno na atũhe kũndũ tũrĩtwaraga indo ici tũgakĩenda. Angĩ nĩ matigĩirwo ciana nĩ andũ ao magĩtigĩrwo ciana na andũ acio matirĩ na kũmateithia. Niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Atongoria a ikundi icio maugĩte ũkũrũ na wathe ũrĩa ũrĩ na amemba ao ndũgirĩtie merutanĩrie o marĩ na mwĩhoko wa gũkona thoko na nĩkĩo rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari atongoria o hamwe na ciama citarĩ cia gĩthirikari kũmanyita guoko nĩguo tabarĩra ciao cithereme. Nĩ tũgũkorwo tũkĩgetha ihinda rĩtarĩ kũnene tũmuonie Nyandarua nĩ yacenjirie atumia ndigwa gũkũ matiikarĩte mategemeire kũheo nĩ marĩ na wĩra wa gũtuma ciondo maratuma ikaingĩha ikaga kũrĩa mekwendia na rĩu ningĩ tũgakĩũria gavana witũ Badilisha oke one gĩkundi gĩkĩ nĩgetha akĩonererie kũrĩa indo ta ici ciendagio thĩ cia mũrĩmo ona kũrĩa angĩtũrehera matirio kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũmwaga. Acio othe tũkoragwo twĩ hamwe nao haha nĩgetha tuonekana maica mao nĩ megũtuĩka transformed through gĩkundi gĩkĩ. Na county government ya Nyandarua nĩ tũrĩmaga nĩ tũtumaga beads nĩ tũrĩithagia ng'ombe arimũ aitũ tũtimarĩhaga matũteithagia wĩra ũyũ wothe bure. Ũka tũnyitane county ya Nyandarua yothe nĩgetha tũteithanie atongoria tũmũtũrore. Arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ kao nĩ makinyĩrĩirie bata wao gũthaĩrĩrwo gwakinya nĩ motungata ma ũrigitani nĩguo mbeca iria mona kumana na tabarĩra cia ikundi icio citigathiragĩre thibitarĩ-inĩ. Gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Maisha Boresha twĩna andũ a mawathe mamwe nĩ maritũ gũkĩra marĩa mangĩ. Universal Health Care ndĩrakapcha mawathe tondũ maratarĩrwo iruta rĩao o ta mũndũ ũyũ ũngĩ wa kawaida no gũtirarorwo factor ĩyo ya kandi ya mawathe. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikare
mwikari wa Moro woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku maturaini unyitaniri na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ihinda riri thirikari iharirie gututhomera budget nitukomuria na giteo na tunyihitie muno ati maririkane Wanjiku kana Mukenya handu hothe aruma. Ni muthenya wa gatatu tariki 11 mweri wa gatandatu mukawini wa Chara Lodge uria woikaine ta Green Garden kurigania na wabici ya Kenya Power itura-ini ria tayari tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni twetereire muno na wetereri munene na nigetha tugie na utauku ati finance bill ino ri ihana ati thiini wayo. Wiyumirie tumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo utaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Ni turaigwa macukuru kuma 2023 guka nginya haha mena thire wa 64 billion mwaka muthiru maratigiru na thire wa 22 billion wa macukuru ciothe gayuka 64 billion. Uko nyitanene na andikitwa mohoro muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Na ni twihariirie muno na tukameterera na njira ya wendo muno ceceni ino itu ya Inoro FM nigetha tuhote kumenya na gutaukirwo ni maundu megi finance bill. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kiama kia mubira wa maguru kaunti-ini ya Nyandarua nikiuritie andu a wendi mwega na endi a mathako gwetikira kunyitanira na anyititemi angi hari gukuria mathako ma atumia mwena uyu. Muikariri giti wa kiama giki Nyandarua Charles Kabiro augite ni amakitio ni uria mathako ma atumia matakoragwo mekirirwo na njira nene Nyandarua, akienda thirikari ya kaunti ino na kambuni ingi gwitikira kunyita itemi na kuyukia mathako ma nyarari cia Nyandarua. Maya mokite o riri kiama giki kia FKF kirigiriirwo kwambiriria mbĩtĩka cia ligi ya atumia kaunti-ini ino ya Nyandarua. Timu ya wanawake kwa saa hii tuko na changamoto kuu sana ya mambo ya mipira hatuna. Hizi timu zetu pia hazina uniforms, kulipa referees zimekuwa ni shida. Tungeomba sana mfadhili yeyote ambaye anaweza kuwa na mwito wa kuja kushirikiana nasi aje ili tuweze kusaidia wasichana wetu na ili tuone kama tutaweza kuinua hadhi ya mpira katika kaunti yetu. Tunawakaribisha wote. Tunaendelea kuwashukuru wote ambao tunatembea nao katika hii safari. Nakio kiama kia muthako wa volleyball guku bururi-ini KVF nikirikitie kurekereria maritwa ma athaki a mbere aria magakorwo makirugamirira timu ya bururi ya Kenya Malkia Strikers hari mbĩtĩka cia gwetha njorua ya thĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mbĩtĩka ici cia World Cup ya volleyball cikambĩrĩria tarĩki 22 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 7 mweri wa kenda mwaka ũyũ, na Kenya igĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa G kĩrĩa kĩna mabũrũri ma Poland, Germany na Vietnam. Maritwa manene ma athaki marigweta nĩ maikĩtio nja wa timu ĩno arĩ nĩ hamwe na captain wa tene Masemo Imba, Triza Atuka na Edith Mukuvilani. Mogarũrũku maya magĩũka nĩgetha kũhe kanya athaki arĩa marakorirwo magĩka wega thĩinĩ wa ligi ya volleyball ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a arĩa marĩkĩtie kwamũrwo nĩ Daisy Letinga, Immaculate Nekesa, Gladys Ekaru, Mariam Musa na Lydia Emokol gatagatĩ-inĩ kangĩ. Na muthia kocha wa kirafu kia muthako wa ikafu kia University ya Nairobi niwe Eugene Kalman augite kirafu giake kiraguthirwo wikendi hituku kumana na kwaga meharĩrĩria ma kũigana. UON Terra marahithũkĩirwo na gũtharĩkĩrwo na marurume ma mbao 121 kwa 62 ni ateteri a ligi ya basketball Neo Nairobi City Thunder. We've had some challenges in the last few 2-3 weeks. We just finished our exams. The university is also closed technically, so we haven't really been training well, to be honest, the last 2-3 weeks. We didn't have a full squad, but still there are certain things which as a coach, especially when coaching a young team, you look for in terms of growth. The result was
a true reflection of what we did that day. Indi kocha Kalman augite ni athomete kumana na igutha riri riu akirongoreria gwika mehariria ma kirathi kia iguru mbere ya ngucanio iyo ingi. I will use it as a benchmark because we had discussed about their transition trends, how they rotate, and our people just forgot. We didn't execute well offensively, but the main issue was different. We allowed Thunder about 19 threes. You can't win that game in any era. There's something we'll work on as we go back to the drawing board. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nionogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70%. Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri amu Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store, o download onawe wambie gwitia kire urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Inooro ni stesheni yako ya maisha. Okay, people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitania na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereva cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahigia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia gari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Nĩ thaa 1:30 nĩmo mathako Inooro FM. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana. Inooro ni
wamwira tucokereirie mwena uria ungi muthikiriria no gukuririkania ati umuthi ni muthenya wa Tuesday tukorwo tukinyitanira na Pastor Paul Kuria mena wa Ndaro rucini rwa muthi nigetha tukorwo tukigua maundu maria mari na muna toguo tu ni tukorwo tukirora maundu megie ugima wa mwiri na wa mbui wa muturi uguo ndugathenge mitambo-ini ino FM angikorwo hari handu kwamite no guturirikania kwitukira 22989 angikorwo hari handu kwamite no guturirikania kwitukira 22989 ohote gukorwo tugithie nawe ikinya gwa ikinya no ndu uria wina fatari ni ngomba gutwara imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Kiambu nigetha nguririkania ati county ya Kiambu makoragwo mari muhari-ini wa mbere wa gukurumbuia we na makurumbuagia ni tondu ni maramenya ni ukoragwo kinyita itemi hari ukura kwao ta county hari gukorwo magikinyaniria tabarira cio thii wa na mbere na nikio ingienda gukuririkania oro ringi ati thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene broti na migode aria matamirihire ati riu ni mahetwo wiva ya gicunji kiigana kwa igana kia maciaro kana fine na thiri uria mundu enaguo marihi maya nimo marateithia thirikari ya county gukorwo igiaka mathukuru igaka mathibitari igaka thibitari cia level 4 ona thibitari ingi 26 kugura dawa mashini cia thibitari matawa ma sola waki wa mabarabara na indo cia urimi niguo urihe no twende muthikiriria wifange wega umenye riu uhetwo atwe mwene broti uhetwo wiva no muhako umenye mugunda kana broti yaku uhetwo ginya tariki 30 June marhi ni kugerera county ya fegi ya county kana county ya Cooperative Bank ruhogero wa Kiambu 011037154 011037154 guku ni county kana guku ni Kiambu County magikumenyithia ati we muongerere wiva ginya tariki 30 mweri wa June riu naguo muthako wa rembesha maisha ni wacokereirie na nigetha uthakaririe muturire makiria wina mweke mwega wa kuhotana besha farifari tafarira-ini citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 timwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 na betting no egokwire meshiria thaka na woigiririki na kimutwarithia wa ngari wi ndereba wa taxi boda boda ona kana hiwi na ngari yaku kometie parking riu kwina njira njeru ya guthondeka besha na weretwo Wigo kwa Wigo nduri ordereba tu uri partner noguo ni kuga urathukuma besha makiria ni uraheo commissions njega ya 10% gutire marihi mahithanie na gutire drama niguo kuingira kwa Wigo urafatara PSV license good conduct insurance ginyaneru logbook yaku na kifande na njira ya mituki huthuna nduraheo turugano download Wigo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 onawe ikie kuru ni hinda ria Wigo angikorwo ni kwenda gutwarithia na gwithukumira besha ciaku tugaga Wigo let's go na ni thaa imwe hitukite ndagika 34 ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Wandaro oi dereva Wandaro oi tokoka eni uyu riu ri mwathani agocwo Jehova nenehe ine honokete Jesu ni mwathani ona nguririkanaga riria maramuhuraga na maracoka maramwamba mutini ndeke twike oguo nguthiaga uu tucemanie riria itari na ihenya ndukwenda kuigua riria maramuhuraga ni ndirathomete niguo wira uria ndarutaga Sunday ni twathomire muno horo ucio ni wakindinukithia ni mathaa ndecia tuhonokie mathaa ndenda gukuria atiriri yes ni uramenya andu ni matuikire arumani kurumana na ndarumanaga na kanua arumanaga na ngoro urohurira mundu thimu age kuoya nju wahoria thimu iyo riu ngoro yaku ni yanjagia irumi nduri kiugo tamwetaga na ngoro na ne thimu tu agakuoya niguo yaga kuoywo riu ugutinda ukirumana kana wandikira mundu message SMS kana message aga gucokia na kaundu kange andu maraiga atiriri tariu nona WhatsApp ndui wona ri bruti kagore ungi
ya kuga niona ku receive ri ni twiri twa black ona ri tukaga twa blue riu ugacemania na mundu na uru muingi muno no ko ni blue tikio ni blue tikaga nie ti ni go blue tikaga ni WhatsApp ngwiraga ni guonete no ndakorwo undu ucio ri dina urituhia tondu niwe urituheirwo tinie niguo na ndoka gukurutira wira ri ithe ndwanjera ati ndigana na mwara igwe torenda kuraihia ati he andu guthiaga he andu guthiaga riu ri ona message ri ni ndamiona no maundu maria ranjira ri he andu guthia reke ndiri gucokeria ndakinya ndakona time ni tutige kurumana muno to nake Ngai ri aroraga ngoro haya iyo ararumana ni Simon Mukureni ri niwe watwaririe Jesu mutharaba niguo na ni kwambatia batiria kirima Jesu akuite muiganano Simeon akiambatia kirima abatirie kirima no na batia ndwari wake abotige ona uigathe hara iguru ri Jesu ndamwirire thengio nduru wakuukirwo hau Jesu ndamwirire thengio na Jesu haria ahurwo na njuiri ni mutumia mumaraya ri na akwa maguta ri na arutwo manegena ri ni ararutwo ritwa ria kariri tiri hindi rikarigana ni undu wa giko giki no Simon ana Jesu ndariirie mundu no horo wa Simon wikiritwo full stop ni karaini kautu te Simon Mukureni akiuma muguru akirugama akerwo akue mutharaba ito nioneka ti munogu nige yuma mugunda ri na hinya wa gukua mutharaba no agire kwirwo thengio riki Jesu akionaga ngoro yake uria othe arathia akenega na guaya maguithia mutharaba ukuagwo ni mundu rejected ni mkuagwo ni muici mundu athi kuragwo nyuma mugunda ni uyu ndake guithia nugu icio ri icio ciatumire Jesu arege kumwira thengio ona environment area Jesu ariri agaha thengio ni hangianyihire environment area ona ni agerire andu atiriri uyu ndiwe watuma mukuirwo ndedie me warehe mutharaba ha ngorogo riugo wadaro thengio reke turokanire ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi ngwenda kuhutia ndeto anahutia nie mwene na muno makiria kugerera mundu wakwa wa hakuhi. Riu nikio ndirenda Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital uri ukoragwo ni cardiologist na aroraga mirimu ino ya ngoro. Uhoro wigie mĩĩrĩ itu atutaririe uhoro wa stroke. Wambui no wega kunyita ugeni ringi guku Inoro-ini ni nie Dr. Robert Mathenge ndi ndagĩtarĩ wa ngoro kuria na Nairobi Hospital nikuo tukorwo tukirigita mirimu ya ngoro na ya mikiha. Riu wambui umuthi reke twarie uhoro wa murimu uria gwitwo stroke ni ukimenya maritwa maya maingi ni ma Latin na tutiri na maritwa macio makuga stroke na Gikuyu itagwo ate no ni tuge stroke ni murimu wikaine muno na ni murimu ukoragwo itigiritwo tondu utumaga mundu onje mwena omwe mundu akutaga wira wake ukaigwe ni akira uthio no wagaruruka guoko ne kwa mwena omwe kwatiga kuruta wira ona kuguru ni akira ugiona ni kugwa akugwa oro hau. Stroke ni murimu mwe wa mirimu ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũndũ wa mĩkiha itũ gũthũka. Mĩkiha nĩ ĩtũmaga tũikare na tũtũre mĩaka mĩingĩ tondũ mĩkiha nĩyo ĩheaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ thakame na irio na mĩkiha ĩyo ĩngĩkinya handũ ĩthũke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga nĩ ĩtũmaga ciĩga icio iremwo nĩ kũruta wĩra wega na ciĩga icio okorwo nĩ ta kĩĩga kĩu gĩa tombo nĩ gĩkoragwo kĩrĩ atĩ no nginya kĩheo thakame na ihenya. Ndũngĩikara ihinda iraihu thakame ĩtathiĩte kĩongo ona ũngĩikara ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ ona mũndũ ahota kuona ũru biũ angĩkorwo mũkiha nĩ wahingara kwanja mũnene mũno. Nĩ tuge maũndũ marĩa mathũkagia mĩkiha na nĩtwarĩtie ũhoro wamo nĩ irio ici igĩkoragwo na cukari mũingĩ na cumbĩ mũingĩ. Irio ici ikoragwo na nyama nyingĩ ici ciĩna maguta na nyama ici ikoragwo irĩ processed na irio iria nĩ tuge okorwo nĩ mũtu ũrĩa ũrarĩa ũngĩkorwo mbembe ĩyo nĩ ngonyore nĩ kuga atĩ kĩndũ twĩtaga fiber na gĩthũngũ ndĩrĩ nakĩo na warĩa
cukari ucio ukambata na ihenya muno ukaingira thakame-ini na niguo tumaga andu mongerere uritu muno okorwo ni haha gatagati hakiri hanene muno ni harie okorwo ni arume ni hagukira 102 cm okorwo ni atumia ni hagukira 88 cm maundu macio magakirehe blood pressure na diabetes na andu aria angi nao magukorwo makinyua thigara na uhoro ucio ugoka kana kunyua njohi muno mikihe ya tunda ni thia kahinga tumikiha turia tunini muno turahe brain thakame na kamukiha kamwe ka brain gatombo kangihingara ni mundu anyitagwo ni stroke mundu akimenyaga ni undu wa kuona ati ni aremwo ni kwaria kana uthio wake ni wahuguka kana guoko kumwe ni kwaga hinya kana kuguru kwenda mundu angiona uguo atengere na ihenya muno thibitari tondu kuri maundu twikaga mundu agikinya thutha wa mathaa 3 kana 4 ni tuhotaga kuheana dawa iho ya hinya muno na ni hotaga kuringura thakame kau gakumatite na mundu akahona koguo uhoro ucio wa stroke ni uhoro tuhotaga guthondeka no undu uria wi bata muno ni gutiga okorwo ni thigara unyuaga utige okorwo ni njohi tigane kamwe gacuba kamwe unginyuaga kindo ta kiu utige okorwo ni mirire ukaria mboga nyingi tumatunda ukaria nyama iria itari noru muno iria rinyihanyihio hanini no ritigagitigwo na exercise mundu agike ungika maundu macio ma stroke ni magukwerera ati nginya ndariri ni cikoragwo ciambiririe kuonania tene ati mundu thio ni uhukire kaundu ati nginya heto maundu uraigwa we ukona ati mutu ucio ni guturire gukira kawaida ni ngai uheana gugima uyo wega mwiri winaguo ukamucokagiria ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Niki kiranuka angikorwo wina nganja gasi yaku niraruta muruke ndukagwatie thitima na ndukamake horia gasi yaku regulator-ini hingura ndirica ciothe na mirango ruta mutungi waku wa gasi nja no hurire supplier waku hindi ciothe uragura LPG kuma kuri endia aria mari na marua ma kwendia hoya uteithio rora kana kuri na maruri ma ugitiri ndukanatige irio iguru wa gasi utari ho wambe ugwatie kibiriti ucoke uhingure gasi hingo ciothe tigirira gasi yaku handu hena riera riega ikara uiguite ka safe mtaani ndukagirie gwithondekera indo cia mutungi wa gas horera fundi uri na kirathi gia guthondeka indo ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugiteri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugiteri wa Kenya ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku hura thimu 0709 336 000 Gari ya traffic. Kuria gwitwo Thika Road jamu ya beti hare hegwitwo All Sops na kwa Kiambu Road jamu ya beriria hadu hegwitwo DCI ede gari cia kinya haria Muthaiga Pangani ni irathio kahora no Murang'a Road ugegera Murang'a Road kuma haria Gurunana ukewa batete oguo ugerera igoro Tomboya gari ni irathi owega itira kwa mahado Kahama kana kuria Global Roundabout Rugu gari ni irathi owega Professor Wangare Mathai Road Kipande Road o the Marauga gutire hadu hena problem gari ni irathi ona korone nyingi ni irathi o kahora itego kwama gari ya traffic. Reke tucoke kaunti-ini ya Kiambu nigetha tuke tucire maundu megie capitation wiguna ni tukwirire cia mathire uguo muthenya wa rucio ndona ngai atuteithie tukaria ciigie mathire na wini thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rutongoria wa His Excellency Kimani Wamatangi niramenyithia ene broti na migunda aria matamereheire riu ni mahetwo waiver ya gicunjio kia 100% kia maciaro kana fine na thire uria mundu enaguo marehi maku ni marateithia thirikari hari tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru 312 cia ECD iria ndeku thibitari 3 cia gĩkĩro kia level 4 thibitari 23 cia level 3 kũgũra ndawa macini cia thibitari matawa ma barabara ma solar waki wa mabarabara na indo ingĩ cia ũrĩmi nĩguo rĩhe cera ofici ya Kanjũire hakuhĩ nawe mũgũnda kana kũrĩa broti yaku ĩkoragwo wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda waku kana broti yaku oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma muthia nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo
ihinda-inĩ rĩrĩ waiver yongererwo nginya tarĩki 30 mwaka ũyũ wa 2025. Marĩhi namo nĩ kũgerera akaunti ya bengi Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu 011 037 154 350 01. Kũu nĩ Kiambu County. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Leta. Yeah. Itawa ni ndari maendi yabo igatho nitige kora sabe mwe muratana ngano. Itondo ni mote uria morume yonke wana mugunda ni kumunywa munyago. Ini ndarega gusucero wenda noke. Itire moikambo na waigira na mboco sanyene alisa. Ini ndarega gusucero wenda noke. Itire moikambo na waigira na mboco sanyene alisa. Te maendi yamo igathani na ndikere bomura taniendere o mucie ukana wega tuke matatu ya gokuaga mukuru na thika inano ndirago ne ciaria koninga ngotha ya tetagithi cia thika kwani o cigaruragirwo inano ndirago ne ciaria koninga ngotha Titagithi cetheka kwani o cigaruragirwo. Korisi mbenge mena nyama egeko egia tere yaga madarigo Taura misa uria othe tia konera rumeke mamoine giakwa Ikiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo itoteiguaga atĩ no kũmerio mũnyani kĩmeragio Ikiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Ikoteiguaga ate no komerio munyani kimeragio Nakolimo isi nyare matuko Eosio reruku mwira imena kigae Tondo kaende ne kameroku Ene wanyonia ende ya idheru lemedhiru Imekaora ithendere gagaruora inoke ariria kimenyaga ni nongo mutura ndugira ino imekaora ithendere gagaruora inoke ariria kimenyaga ni nongo mutura ndugira Nokinya atemo Varia. Yeah. Me arepata totigana wo igathani tando aria unjerekeirie ni irima. Tugithinja no cina kuecia ku aria harite icera-inĩ ndikumenda. Ireke ngwore ukathe kuria maica Kogotha ingikogotha ni na ngikumunyire njoya Ireke ngwore ukate kuria maica Kogotha ingikogotha ni na ngikumunyire njoya
tigekora sambe mwe muratana ngano tondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume yũngĩona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ itirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ itirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca tumwitaga John Demathio riborĩtagwo Gathoni na nĩ rwatũkinyiria wega thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 9. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ũtongoria wa His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ ramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa maciaro kana fine na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 23 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera ofici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ nawe na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka we mwene mũgũnda kana broti ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo ihinda-inĩ rĩa waiver yongererwo nginya tarĩki 30 mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu 011-037-154-350-01. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria na maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩrĩ mega. Njĩtĩkĩria rĩu nyite ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Ngenye kuma kũrĩa nĩ Nyandarua kana Laikipia guothe tondu makihakanite oro hau tuhakanite hau Nyahururu. Yes, uramenya ni tauni igucanagirio muno. Laikipia makauga ni yao, Nyandarua makauga ni yao. No guothe nduitukire wa Kenya tuga guothe ni gwitũ okuria mundu angikorwo ari atiri undu ungi twacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutumenyerera na gutuhe muthenya wa twakorwo twi hamwe. Asante sana bwana Jeff, karibu sana. Ni tumo tukorwo na munene ndiramenya hari ari no ni tugukimuria hari akinyite noguo moja kwa moja. Karibu sana. Asante. Otherwise ni njue wewe murwereri wa ihoto cia umundu niguo nĩ njũĩ wakiri niguo na kũrĩ gĩkĩko gĩkĩkĩte gũkũ Kenya kĩa mwanake wĩtagwo Ojwang nĩ aroragirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga, maabitha borithi maratũhe ndeto itarĩ nginyanĩru na ndĩrakĩmenya mũkĩrĩ wa thomi nĩ mũrakĩaria na kũu niguo nĩ tuge ona niĩ nyambe heanĩra mbirambi ciakwa kwĩ mwanake ũcio na family yake. Yes. Ti ũndũ mwega kuona atĩ no ũthiĩ borithi na ũkuĩre kuo. Yes. Na in the criminal justice system maundu mothe nĩ rĩ mũtaratara kuma rĩrĩa wanyitwo kinya rĩrĩa ũgakinywo igoti-inĩ, rĩrĩa ũgacirithio kinya rĩrĩa ũgatuĩrwo kana nĩ kũrekio kana nĩ kuohwo. Ũguo hĩndĩ ciothe wĩ moko-inĩ ma particularly thĩinĩ wa borithi. Borithi nĩ makoragwo me under your care. Ti ũndũ wothe ũngĩhanĩka wĩ thĩinĩ wa police cell. Na nĩ kũrĩ kinya kĩndũ andũ aingĩ matoya, andũ aingĩ mathiaga makarora makoria mũndũ witũ egũkũ akerwo no nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtia kĩndũ gĩtagwo cell register. Cell register nĩyo ĩkoragwo yandĩkĩte andũ arĩa othe me thĩinĩ wa thero. Tono bukwo OB-inĩ no ndũnaikio thero. No andũ arĩa me thero nĩ gũkoragwo na cell register na twĩ mawakiri nĩyo document ya mbere twambaga gwĩtia nĩgetha confirm atĩ mũndũ ũrĩa ũgũkĩte kũrora thĩinĩ wa police station actually thero na nĩ andĩkĩtwo register-inĩ ya thero. Ũguo angĩkorwo Ojwang arĩ register-inĩ ya thero arĩ under care ya borithi na borithi nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka accountable nĩ ũrĩa gĩekĩkire harĩ Ojwang. Na hĩndĩ ciothe ũngĩrora kana ũhũte kana wĩ kũu thero, the person responsible nĩ OCS ũrĩa wĩ kũu na duty officer ũrĩa ũkoragwo wĩ harĩa reception desk nĩgetha mahakikicie atĩ andũ arĩa othe me kũu mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ maikarĩte nĩgetha ona ũgĩtwarwo gũthiĩ gũthitangwo wĩ mũndũ mũgima ndũratwarwo gũthitangwo tondũ ndũngĩgĩthitanga kĩimba. Aca. Na ngwĩciria maũndũ macio megiĩ watho na ũhoro wĩgiĩ wĩyathi nĩguo mathiĩte ũguo ngũcia makarehe gĩthĩna. Ti ũndũ mwega gũkorwo tũkĩ-road na nĩ tuge ona tukiroraga na njira nene reke officer wothe wa thirikari atuike responsible tondu violating human rights na no amenya tani ndu ire ndicirwagirira muno na ona tatha ici twina macira maiganona tuthiete Constitutional and Human Rights Division haha Milimani Law Court Nairobi kugeria kurora nigetha mundu uria wothe mu officer wothe wa thirikari urageria guthi kuruga watho ingihoya president ndakamuspie mundu ucio neinuke kiroko tene
ona rio rĩtarĩ rĩrara thaa 11 akorwo ekĩrirwo tukuo twake munyore Yes. nĩ acoke kũrĩa umire Ĩĩ. tondũ tũtingĩtĩkĩra atĩ gũikara bũrũri wĩra ũraunwo ihoto cia ũmũndũ na Jeff ũmũthĩ no tũtheke tũkiuga nĩ ng'ania Yes, rũciũ ũkorwo nĩ niĩ. rũciũ gũkorwo nĩ niĩ Yes. ũguo niĩ handũ hothe ihoto cia ũmũndũ iraunwo Yes. ona tiga kunwo gatiba kĩhongere gĩa gatatũ gĩtwĩraga ona ĩngĩkorwo ĩ threat gũthireta no hanini atĩ nĩ ĩronekana ĩngiunwo no agĩrwo gũthiĩ igoti-inĩ na ũrũgamie Yes. president agaspay andũ acio Ĩĩ. bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno athomu na mena mũsimamo mwega na mena integrity njega Yes. nĩ amaumĩrie kĩroko tene nĩ tene marigiti nĩ tene mboga itanahoha na nĩ kĩeha mũno rĩu niĩ no ndĩraigua kĩeha nĩ aciari aciari nĩ mararĩra mũthuri ta ũcio ũrarega kũrĩa Central Police Nĩguo. ũkona mũthuri ũcio akiuga mĩaka yakwa 20 yothe yorĩra thĩ nĩguo nĩ tondũ wa mũndũ kwaga ũigĩrĩrĩki Nĩguo. kana nĩ tondũ wa mũndũ hihi kũigua we nĩwe mũndũ wa bata mũno na rĩu mũthuri ta ũcio nyina wa mwanake ũcio mũtumia wa mwanake ũcio kana kau kena mĩeri ngaĩrĩ na nuthu gatigwo gatarĩ ithe gatikamenya baba wao tikamenya baba wao ori nĩ tũrarĩ na mũthuri ũngĩ ningĩ wa Embu arĩragĩra igoti-inĩ mũthuri mũgima wĩna nderu akĩrĩra maithori mũndũrũme mũgima no kona kinya aciari arĩa angĩ ciana iria nao ciao ciakuire rekei tutige gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũhana ta mawakiri ngwĩciria nĩ tũrũgamĩte kingi no cio nĩ mũsimamo tũtangĩrekia tũgacokeria ngatho kwanja president witũ Faith Odhiambo nĩ akoretwo akĩrũgama mũno na kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na ona nĩ atwĩrĩte tũkorwo tũrũgamĩte ithuothe wakiri wothe handũ harĩa arĩ rĩrĩa ciothe ona ngonwe Jeff kana mũndũ ũrĩa ũngĩ harĩa arĩ wona ihoto ciaku ta irathi ta ingiuno arĩria wakiri ũrĩa wĩ hakuhĩ na nĩ ndĩ reportaga kwĩ Law Society of Kenya nĩgetha tũkahota kuona wakiri ũrĩa ũngĩthiĩ gũkũrũgamĩrĩra na maũndũ mamwe ona ta mau tũramareheana services icio hatarĩ kũrĩhia tondũ it's a profession wakiri ahana Jeff ngwĩre hanini na nĩ wega ngweta wakiri ahana ndagĩtarĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ wathiĩ thibitarĩ mũrwaru wake angĩkua ndagĩtarĩ ona ngo tiwe uma mũrwaru nĩ aiguaga ũndũ ũcio wa mũringa mũno wakiri nake mumo ũrĩa tũnyuaga nĩgetha tuĩke mawakiri ĩtagwo oath of office ĩrĩa tuoyaga tuaga nĩ upholding the rule of law and administration of justice watho ũrorwo ũrĩa ũhana na kĩhoto kĩrũgamĩrĩrwo ũrĩa kĩhana ũguo rĩrĩa wakiri athiĩ handũ akora atĩ kĩhoto nĩ kĩraunwo na watho ndũnabuatwo ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũcio nĩ ũmũrĩaga mũno tondũ nĩ mwĩhĩtwa wehĩtire mbere ya andũ na mbere ya Ngai ũguo ũndũ ũcio ũgakũrĩa mũno o torĩa ningĩ mwarimũ ũrĩa angĩthomithio na tiwe ũreka kĩgeranio ciana ciake igweri ona iguaga ningĩ nake atuba tondũ nĩ profession nĩ kĩndũ gĩkũingĩraga kũu thĩinĩ na rĩrĩa woya muma ũcio tondũ woyaga muma wĩhĩtĩte na Bible ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkũrũgama naguo na nĩguo tũraugire andũ arĩa othe maraunĩrwo ihoto cia ũmũndũ most of the time twathiaga mĩrĩmo na tũtiramarĩhia tũramahe pro bono services na Law Society nĩ ĩkĩte wega tondũ nĩ ĩrutĩte mawakiri arĩa mararuta wĩra ũcio na ithuĩ twĩho no tũgũthiĩ na mbere kũrũgama nĩgetha kĩhoto na ũma ũrũgame tondũ kĩu nokĩo kĩngĩtũtũria. Very good, karibu sana nĩ thaa 2 cia rũcinĩ na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina tũrĩcoka tũke tũikare thĩ tũranie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere maũndũ megiĩ school capitation mbeca cia kĩgeranio ciĩko arutani marauga nĩ mekũgoma nĩkĩ kũrathiĩ na mbere thaa 2 cia rũcinĩ mathako Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũraingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ arutwo a mathukuru 60 ma mũingĩ ma mũthingi kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga Murang'a rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgunĩka na irio cia o mũthenya nĩ mũbango ũrakinyanĩrio kũhetũkĩra gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari aciari magĩbatarania kũrĩhĩra ciringi 20 o mũthenya harĩ thani ĩmwe ya irio na mũmbunge wa gĩcigo kĩu wakiri Edward Mũrĩu
aroiga gukinyagia muthia wa mwaka uyu mubango ucio ni gukinyio mathukuru-ini mothe 87 ma muingi gicigo-ini kiu. Mwandiki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratumenyithia makiria. Rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu rĩa kũhinyĩrĩria ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ cikarugagĩrwo irio cia mũthenya gũcingimana. Rĩu mũmbunge ũyũ ethanĩte na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari na kũrugũria mũbango wa arutwo aya kũrugagĩrwo mũthenya mathukuru-inĩ mothe 87 ma mũthingi Gatanga, akĩrugũria mũbango ũyũ mathukuru-inĩ ma wodi cia Mitumbiri, Gatanga na Kariara. Ũhoro wa enrollment nĩ kuongerereka, ũhoro wa retention nĩ kuongerereka, ũhoro wa achievement na performance nĩ kuongerereka, na koguo nĩkĩo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ ũguo program ĩno as we go along tutindikite to make sure by the end of the year right now mathukuru marĩa tũrahete kĩndũ gĩtagwo irio nĩ mathukuru about 60 tutite mangĩ about 27 na ngwĩciria by the end of the year mathukuru mothe ma Gatanga 87 of them nĩ megũkorwo na program ya kũheo irio. Haha rũhonge rũrũ rũkiuga thani ĩmwe ya irio kũrĩ ciana ĩrahũthĩra ciringi 50, kũrĩa aciari gũkũ Gatanga marabatarĩkana kũrĩha ciringi 20 o mũthenya, nacio icio ingĩ rũhonge rũrũ kũgerera ũteithio rũkarũgamĩrĩra ũhoro ũrĩa mahotete gukinyanĩria thĩinĩ wa kaunti cia hinga o 10 bũrũri-inĩ. Kama Murang'a iko very serious, kama sasa tuna sponsor 10% vulnerable, so like out of the population of about 35,000 we can have about 3,500 to 5,000 who are vulnerable, but that's not the number. Kuna number ya juu, especially hii side ya Ithanga, because of the marginalized area. Tukiangalia vizuri hakuna economic activities sana. Mwena-inĩ wa kĩgĩna kĩa NGCDF kuona nĩkĩo he moko kĩwatho kũnyita itemi mũbango-inĩ ta ũyũ, nakĩo gĩkĩgacĩrithia irathi iria ciana ici irathomera o hamwe na mabara marĩa irio iragererio gũtwarwo mathukuru-inĩ marĩa mekũnene. Rĩu kĩbaũ nakĩo reke njuge kwĩna aciari matangĩhota kũabondi mũno kĩbaũ kaba kwaria ma tondũ rĩngĩ amwe nĩo mangĩhota kuona, no tũkuga atĩrĩrĩ hau hangĩ Ngai nĩ egũteithia. Gakora mwana nĩ acũngire kĩrathi, mwarimũ akona atarĩ thĩna wa mwana na thĩna umĩte rĩngĩ na mũciĩ, na ti kwenda gwitũ teithio tũrĩ aciari. Ciana citũ cigĩkua irio tondũ mawĩra nĩ magĩte mũno na nĩ tũkuga nĩ wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ngatho Ithanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nao atongoria mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti rĩu nĩ mambĩrĩirie gũikanĩria mĩario makĩorotana igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang. Nĩ ũhoro ũhanĩkĩte rĩrĩ honge cia ũtuĩria ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio itigĩrĩre kĩhoto na ũma nĩ ciarũgama igũrũ rĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mwanake ũcio wa mĩaka 31 na ũrĩa ũrakwĩrire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ mũnene na njĩra ya kĩriga thutha wa gũikio ngono agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhaka ndoro rĩtwa rĩa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat. Kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ ũratumenyithia ũhoro ũyũ. Tarĩki 6 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo Albert Omondi Ojwang arĩ mĩhang'o-inĩ yake na agĩikio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa DCI na kumagario makĩria ma kilomita 354 hĩndĩ thabarĩ ĩno yothe gĩtigwo ĩrĩ maithori kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake na arata, kuona acokire gũkuĩra moko-inĩ ma kĩraũni o kĩrĩa kĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra Kenya nĩ gatiba ya bũrũri. Douglas Kanja nĩwe mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. He was transported to Nairobi where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment. Upon arrival, he was declared dead. Nĩ gĩkuũ gĩcokete gũcagacia ndũgũ ya ũteti gatagatĩ-inĩ ga thiriti ya hakuhĩ na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga.
muthenya wa ira nenda-inĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ akĩgiritania mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na gĩkuũ gĩkĩ. Ndeto ĩrĩa ya thiriti ya Gachagua magithĩtie kĩene na njĩra nene. Ũyũ arĩ Stanley Karanja wa Mariamu MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Andũ matingĩkuĩrwo ũcoke we handũ ha rambirambi ũkaiga atĩ thigari iria iroragire mwanake ũcio atĩ nĩ sympathizers cia Rigathĩ wa Gachagua na wĩra wao nĩ gũsabotage thirikari. Ũyũ nĩ allegation agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ komiti ya mbunge ya security, acoke oro hau etwo nĩ DCI athiĩ erethe atĩrĩrĩ ũndũ ũcio aragwetire rĩ umanĩte naku, nĩ atige gũkua Kenyans for granted. Gĩkuũ kĩa Albert Ojwang moko-inĩ ma maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ tikĩo kĩa mbere kuona kũrĩ na kĩhĩri gĩa bamĩrĩ iria itũire iria riaga nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ gwetha matigari ma endwa ao thutha wao kũnyitwo nĩ maabitha a borithi. Kũnyitwo na kũũra kwa mũtegi wa thamaki gũkũ Naikuru Brian Odhiambo mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ arĩ mũhiano mwega wa ciĩko ici. Ndeto ĩrĩa ndagĩtarĩ Peter Mbae arauga ĩkĩrĩte mageca thirikari ya Kenya Kwanza. Hena mũtego Brian Odhiambo orĩire moko-inĩ ma abitha a thirikari onake nĩ Albert. Twathi na mbere na gũkira rũciũ ĩgakorwo mwana waku, sister yaku, brother yaku njoke njũrie president na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Aĩkorwo wĩtĩkĩtie Ngai hamwe nawe ũretigĩra ciana nĩkĩ? Wewe wakiuga nĩ Ngai gũkũhete mandate ũretigĩra your own shadows nĩkĩ? Because the back stops with the president. Rekei tũtuĩke serious na bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ndagĩka na ithathatũ ihetũkĩte thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Tũthiĩ biacara-inĩ hamwe na kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau hamwe na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion. Mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa ithatũ cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya mathabu ma mbeca na ũtonga wa bũrũri ya PKF nĩrutĩte mũkana wa merĩkithia mawatho wa mwaka ũyũ kuongerera magoti mekũhutia wonjoria na mahũthĩro ma mbeca mĩciĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ megiĩ igoti kambuni-inĩ ya PKF nĩwe Jess Muriri nĩatuthũrĩte ciũria kuma na kũherio kwa kĩgĩna gĩa gũteithia wonjoria gũkũra, magoti harĩ wonjoria wa nenda-inĩ na ene nyũmba cia gũkomborithia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Tax revenues expected to be collected of almost 2.8 trillion. So where is that money going to come from? Already given the extra burden that we face in tax. The focus is not only on Kenyan businesses that are on e-commerce platforms, it's also on non-resident persons. And you see, if you look at, for example, the total budget of comes around 4.2 trillion.
the bulk of that is tax revenues. Nake Michael Borogo kuma kambuni-inĩ yo nĩ orĩtie mĩtaratara yothe ya ũrĩhi wa igoti ĩrũmĩrĩrwo hamwe na kũrũa na ungumania nĩguo gũteithia bũrũri kwĩrũgamia wega kĩwonjoria. Most investors don't care about taxes. If they are going to make money, they are happy to pay the taxes for as long as they are left with some money. I think the problem with us is corruption in government. We can have even low taxes and everything, but if we don't deal with corruption, this economy is not going to be where it is supposed to be. Second issue I see is the rule of law. Why are we not implementing the national tax policy? Yet it has been put in place. We can't implement it because we are a country that does not observe the basic human rights enshrined in our constitution. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ igoti rĩa ciringi bilioni 9 oro mwaka kuma na wendia wa thigara citahĩtũkĩtio kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria werũ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana kĩa thigara iria cikoretwo cikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ itikinyanĩirie ikĩro. Gĩkĩro kĩa thigara icio kĩambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana kũrĩa cikoretwo ikiuma mabũrũri-inĩ tũrigainie Uganda ĩgĩtongoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya British American Tobacco BAT Kenya nĩwe Crispina Chola nĩ orĩtie kũhingwo kwa mathenya marĩa maracũngĩrĩra thigara icio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra thirikari kũrwo nĩ igoti. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ igwĩte nĩ gũthiĩ na mbere gũthomithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia na macadamia. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Evans Kapkea augĩte nĩ mekĩrĩire ũrĩa arĩmi megũkinyĩrwo nĩ mĩũngũrwa ya matunda macio. Arĩmi a kaunti ĩyo mathiĩte na mbere gũthama kuma ũrĩmi-inĩ wa mbembe kũrĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kahũa, makorobia na macadamia. Measures our farmers to encourage our farmers to do diversification and give them coffee seedlings, give them avocado seedlings, macadamia and the rest. So here in Uasin Gishu County, we are working hard to make sure that we support. Na macio nĩ moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩnda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani marĩgariũra. Tũkũnjĩrĩria thoko-inĩ ya Nanyuki Town kũrĩa nyanya kiro ĩmwe cirendio ciringi 100, mbembe ĩmwe njũĩ ĩkendio ciringi 20, ndũma ithatũ cikendio ciringi 100, minji kiro ĩmwe nĩ ciringi 200, marigũ meru makendio mana kĩbaũ, icungwa rĩmwe nĩ ciringi 20, ibabaĩ kiro ĩmwe nĩ ciringi 80, marigũ ma kũruga mana marendio ciringi 25, nayo ngoro ĩmwe ĩkendio ciringi 700, matunda ma passion matatũ makendio ciringi 20, kĩhũba kĩa ngwacĩ gĩkendio ciringi 80, karati kiro nĩ ciringi 40, nacio waru irebe inene cikendio ciringi 800 na rĩrĩa inini rĩkendio ciringi 600. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Gĩthĩri ya kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa waru ikonia rĩmwe rĩrendio ciringi 4,500, waru ya kamũkũri-inĩ ĩkendio ciringi 3,800, karati ikonia rĩa kiro 140 cikendio ciringi 7,000, minji kacuku ga kiro 2 nĩ gatagatĩ ga ciringi 200 na ciringi 250, nyanya kiro 1 nĩ gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70, gĩtũngũrũ kiro 1 gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 120, nayo kabici ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 80. Na ũguo nĩguo mathogora marĩgariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda mũno. Inoro rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ.
Haya, kuguo kwina MyMobi. Ino ni app ya aruti wira thirikari tani. Na ndurabatara garanta. MyMobi ni o maundu mothe. Ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hinahi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Nitugukorwo tugicokereria twina muthuri ugwitwo wa Ngenye na nitugukorwo twina muthuri ungi witagwo Mugwe na tugukorwo tukiaria uhoro reke mambe matugeithie kana muthuri uyu ambe atugeithie tondu wa Ngenye nitukiaritie nake na agitugeithia rucini rwa muthi nigetha tukimumenye wega. Karibu sana. No wega Jeff mukire gathikiriria haritwa ni Macharia Mugwe koragwo nugamirire kiama kia NAT Nairobi na ndaigwa ngenete ni undu wa gukorwo twina inyue muthenya umuthi. Karibu sana. Riu maundu magaikarite ta kumerera tukirigaine ni hinda iraya kumerera twiriganite. Gweciria njiriga mwaka ucio urathirire gukorwo twi nawe no undu wa maundu makoragwo me maingi riu nikio itakoretwo ngiuka. All right. No tukiri okuo na no turakiruta wira na no turatetera arutani. Na ndona arutani mukiuga ati ni muratanya gukorwo mukigoma ni tondu wa CBA mwekanire na thirikari 2021 yathiga nginya 2025. Hihi niki kiracungira muge ni mugukigoma? Wona thirikari yaga gutwita tuikare thi na muno TSC twaririo horo wigie CBA na twarora thiini wa budget estimate ni turaikaririo ngo turona gutire mbeca cirekirirwo cia misara ya arutani kuongererwo na hindi ya twirega kuongererwo na ndiwe niri arutani meriga kuongererwo na andu matikaige ni tuongereirwo kuma hindi ria President Ruto aingirire hindi yo mbeca iria yerega gutuongerera mbeca icio ciothe oire igitwarwo thiini wa housing levy koguo gutire kindu tuongereirwo koguo riu kau ni kaundu no nginya kambe gaikarirwo thi tusire tuiguithanie na mwarimu ongererwo mbia tondu ni ngwecia no uria life igithiete ikiongerekete inflation ithiete iguru na arutani mena thina muingi muno koguo riu turaiga hena maundu meri ingienda kukwira Jeff turenda mathuthurio wa mbere ni kuongererwo mishara salary increment wa keri ni allowances ta housing allowance commuter allowance na medical allowance hardship ndigwite wa kera na hardship allowance ciothe ciongererwo kindu turaiga ciongererwo kindu ta 30% tondu hindi ria twa mbeca ciongereirwo ngwiciria ni kindu 2016 ni miaka mingi muno ucio ungi naguo
he kindu gitagwo career progression guidelines. Career progression guidelines ni maundu maria mekirirwo ni TSC na thirikari igikira mwarimu agitua ko promotwo he makinya maria agirirwo ni kugera iyo nayo ni turaiga no nginya ikarwo thi yariririo tondu itumite mwarimu arimu aingi maikare itinya rimwe miaka mingi muno koguo riu nawe yo ni yagirirwo ni kwariririo riu tumaundu tu riu ni tuo na he tumaundu tungiona tutakiri turaiga ni nani financial tutirenda mbeca no riu ni twagutuma muruti wa wira aigua akenete tariu tukoiga ungirora tariu he undu ukaga mwarimu agirwara mwarimu arwarite ni tuge ni wagia na accident na riu no atura thibitari na ni tukoragwo nao kana ukinyitwo ni corona kana murimu uri ungi uheagwo leave ya mieri 3 ukarihwo musara wothe wona waikara makiri ya mieri 3 ugathie mieri ingi 3 na nuthu musara wona wakiria utahonete iyo ni mieri 6 wakiria riu mieri 6 utahonete ukerwo ni wathie leave utari na musara unpaid mieri iyo 6 after that ugacoka ukerwo utige wira riu ni turona hau ni tuhinyagiririo muno tondu gutire mundu enda kurwara koguo turoiga o uria gwikagwo ne kundu ta borithi uria ciikagwo kana ami ona ithu no guturenda arimu meko tondu gutire mundu hindi yo wi murwaru niguo urenda mbeca koguo turoiga ni tukwenda twarie na tuiguithanie hindi ya mwarimu arwara reke aromboyo na kinya kahona kana we oige ndarenda wira koguo to maundu tungi thank you reke nyongerere kaundu kanini hari uguo katibu Macharia uga wa Nairobi na gwenda wa mbere kwamba kumunga mukono okay ni tutekuga ati ni mugomo no ndimuge mukono maundu maria arutani marenda and which is very patent na ni maundu ni maaria na kingi taru ngirora undu wa mbere kinya kuongerera mishara na allowances ona gwe proposal na katibu niyo thirikari irarehete ya kweheria kundu kumwe ta hardship zones na ni mahetia muno handu hamakorwo makiongerera hardship zones thini wa bururi wa Kenya ni aria maraheo hardship atiru mamehererie gutigazitwo gutige gutuika hardship oni kuga mundu ona mbeca iria aramukagira ni igucoka cieherio na maraugaga ati riu mehererie mwarimu ati to muruti ungi wa wira wa thirikari ringi wa ni tuge wa ministry kana kundu kungi ndarona we aheo no gutiguo guthia ndungitunya Macharia mbeca we nguhe Jeff njagirwa ngo Macharia ni arona ari nawe we kundu environment yo wagirwo ni kuona ari onawe uheo yaku no gutigakorwo ati ndiroka kweheria yoyo nigetha urute Macharia unengere Jeff kana urute Jeff unengere Macharia uguo ni undu thirikari ikwendora wa keri ni undu wa promotions taru icio raigwa taru ni urakorire ningi thirikari oyo nyene ikabega promote arimu na release list yayo arimu ari othe a promote ngiri 25 magacoka o TSC gathie bunge magaikara thi na wa bunge na kurani mutugo muru muno na katibu bear me witness ati urakoraga abunge niyo maraheana marua ma kwandika arutani kuma gwe Teacher Service Commission ni mitugo miuru muno ugakora ningi ni maikara thi arutani 1864 mareherio ningi list-ini yo nigetha eheo ningi andu angi oguo no guturauga ndungieheria kindu uhete mundu uhe mundu uri ungi na cira ucio na wa igoti-ini atikwo expound muno tondu ri ndine ni fairite cira ucio igoti-ini ni wakiri uria wini record uguo kiria turoria thirikari ni ati maundu mamwe mureka reke tigai gwika uguo ajiko kwendu marenda kuongererwo hardship allowance mongererei aruti wira aria angi a thirikari kana borithi kana ndagitari ni mongererwo kiviao kiria kina arutani ni gitigwo ajiko ni promotion tiga gutunya aria me hardship promotion ciao uhe aria angi ajiko kwi magite ri acio ni mongererwo nao
promotion ciao na mbeca ciao ciongererwo nigetha andu othe makorwo me equal uguo maundu mau no njuge ati TSC na thirikari reke ikare thi na before mamikite decision to bururi uyu ni article 10 of the constitution ni you are public participation kana stakeholders participation reke tuikare thi tuke hamwe tuyuria atiriri haha tungika uri ni heguthie mugaru na watho ka mugaru na gatiba nigetha maundu mamwe ri makarigagiririo tutige guita tugika atia tukionoria Thank you very much. Tugukorwo twi haha na muthuri ti Macharia Mugwe niwe nati kana murugamiri wa nati guku muci munene wa Nairobi. Tugukorwo twi na Wangenye oronake maundu ma githomo ni tumucaragia muno no reke twambe tuthie kuri ndereba uria turera thikiririe ni tondu maundu ni mega. Wi ndereba wa taxi bodaboda na kana highway na ngari yaku kometi hau parking ini riu kwina njira ya guthondeka mbeca na weretwo Wigo kwa Wigo nduri o ndereba tu uri partner na niguo ura na guku ni kura thukuma besha makini uraheo commissions njega ya 10% gutiri marehi mahithani na gutiri drama niguo kuingira kwa Wigo urafatara PSV license good conduct insurance iginyaniru logbook yaku na kifande ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano. Download Wigo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 ona weikie kuo ni hinde ya Wigo agikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira besha njega Wigo let's go. Reke hiuke kuria kuri muthako wa rembesha maisha ri maisha ni megukoro makiagira makiria muturire wagire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira besha baribari tafaraine citu ciothe rafatro kuhura *272 *1# rumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako tumwageru kuri mundu takinyiti miaka 18 betting no eguikie kana egukwire meshiria thaka na wigiriki naguo muthenya wa rucio Inoro FM ni turakurehera tafarira ya utaukuma matura-ini na ministry ya kigina the National Treasury. Ni muthenya wa gatatu rucio tariki 11 mweri uyu wa gatandatu mukawa-ini wa Chara Lodge uria woikaine ta Green Garden kurigana na ofici cia Kenya Power itura-ini ria tayari tauni-ini ya Moro county ya Naikuru wiyumirie tumurike ndeto ya watho wa kigina ni finance bill ya mwaka uyu niguo taukire ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamia budget ya mwaka wa 2025-2026 ukonyitendera na ndikitwa mohoro muya wa Maina Ng'ang'a Njoroge Joel Kimwa Njogona makiaranira na taramu kuma Korea na anyiti hoge ciothe kana anyiti temi hoge-ini ngurani hamwe na taramu kuma ministry ya kigina ni kuma thina cia cia hwaine nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe thaa 2 etukiti ndagika 27 tucokererie ndagika itari kunene twina Wangenye na Macharia Wigo jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakonyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urafatara PSV license good conduct insurance ginyaniru kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume ririo renda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425 Wigo let's go. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Inoro ni station ya kwa ya maisha Rekenya bethie kwa Equity nigetha hote gukorwo ngigutariria uria mebangite o muthenya twarahukaga o rucini gwethera family citu gia kuria mawira biashara oro ndumwe na kuria migunda-ini gwitu ni wega hote gukorwo gikinyaniria meririria ma ngoro ya andu aku oro ndumwe na matanya na maundu maria mothe ungienda no tugithiaga na mbere na maundu maitu muthikiriria ni tucemanagia na moritu maingi maria makoragwo magiturehera githina kana ni miaki kana ni kiguo
ka nĩ mĩrimũ kana nĩ ũndũ ũngĩ ta ũcio ũngĩrũgamia biacara citũ, mĩaki oro ũndũ ũmwe na kĩguũ nĩ ikoragwo ikĩhutia ngari citũ, biacara citũ ona mĩgũnda itũ, na ĩgakorwo ĩkĩrehe mwanangĩko mũnene. Ndũkamake rĩu nĩ tondũ Equity got you covered. Equity nĩ makũheaga motor insurance ya ngari, agriculture insurance mũgũnda-inĩ waku, na to ũguo tu nĩ makoragwo na personal accident cover yaku we oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra aku, na biacara cover ya biacara yaku, mĩaki yothe na mogwati ta macio kũrĩa mũciĩ na biacara-inĩ yaku nĩ mĩrũmbũiye na njĩra njega. Horo makĩria guthũka bengi ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ya Equity Bank ũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Na ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũrutage wĩra wĩna umithio, to kũruta wĩra ũgacoka ũgathiĩ hathara nene. Twacokereria twĩna athuri me haha erĩ. Thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene Bwana Macharia nĩ horo wĩgiĩ capitation, na tũtira understand nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, kana ithuĩ mũingĩ tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Hihi capitation tũiguaga ndĩraigana na mũthuri nĩ andũmagĩra circular ciothe ciauma, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ wega mũno Jeff nĩ ũndũ wa kũnjũria kĩũria kĩru, na okorwo he ũndũ ũthumbũrĩte macukuru nĩ ũhoro wĩgiĩ capitation. Tondũ hĩndĩ ya thirikari ĩraruta mbeca yaragia in terms ya billions, twaruta bilioni cigana nĩcio ciatwarwo mathukuru. No ũngĩrora mbeca iria ciakinya thukuru, wa mbere reke nyambe ngwĩre, he kĩndũ gĩtagwo NEMIS. Ciana ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa NEMIS. No rĩu ũrĩa gũthiaga, mwarimũ mũnene no ahote kũingĩria ciana thĩinĩ wa NEMIS. Ũtukũ ikarutwo. Cirutagwo ũtukũ. No. Kwa ministry. Ya gĩthomo. Ni ya gĩthomo. Tarĩu no korwo. Ĩkakũragithia atĩa mũnene? Ngũndũ ũguo kwĩ maũndũ maingĩ moru. Makarutwo. Gwĩkaga ũguo tarĩu wona watu akwandĩkithia ciana, mbeca iheanagwo na NEMIS. Na ministry nĩ kĩũĩ mbeca iheanagwo na NEMIS. Koguo rĩu ona ciana ciaingĩra nĩ tukiuge ona thĩinĩ wa secondary kana thĩinĩ wa primary, wona mbeca ciakĩingĩra nĩ tuge niĩ ndĩna ciana 1,000, no nĩ ndadimiti ciana ingĩ, na nĩ ndacingĩria na ciena NEMIS. Ũgĩũkĩra kĩroko, wona warora system, handũ ha ciana 1,000 wĩna ciana 600, 400 gũtirĩ, na mũno irutagwo hĩndĩ ĩrĩa kũrakuhĩrĩria mbeca nĩ ikũrutwo. Hĩndĩ ya rĩu atĩ ministry hakuhĩ kũririci mbeca, hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana irutagwo. Ũcio na nĩ mũru, tondũ rĩu we handũ ha kũheo mbeca cia ciana 1,000 ũkũheo 600, ũkũheo 600, 400 cigũthiĩ kũ? Nĩciorĩra. Wona wageria kuga ona ũkwĩrwo wandĩke marũa, ndũĩ marũa gũtirĩ mũndũ ona no ũkĩrwo wandĩke maita 5. Ũkwĩrwo wandĩke marũa, wĩrwo ũthiĩ gwa sub county director, ũthiĩ kũu, ũthiĩ kwa director, wĩke maũndũ mau mothe, mbeca icio itigoka. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, na ũcio nĩ ũndũ na ũngĩthiĩ rĩu ũrie arĩa rĩu makoragwo marĩ anene ya NEMIS, rĩu nĩ ndĩraigua nĩ ĩracenjio ĩroka KEMIS. Thĩna no ũcio, ona gũtirĩ bata wa gũtinda gũcenjio atĩ system ĩcenjio. Tondũ rĩu ũguo nĩguo mekaga, nĩgetha ũkona mbeca nini, mbeca igoka nini. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩ na waheo mbeca cia ciana 600 maya 400 mbeca cikuma kũ? Ũcio ũngĩ naguo thĩna, ta rĩu mbeca iria iratũmirwo second term magĩrĩirwo nĩ gũtũma 30%, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa macukuru. No rĩu rĩ, mbeca iria iratũmirwo na ti 30%, ona itingĩkinya 20. Tondũ ta rĩu ũngĩrora nĩ tuge ũrore kĩndũ ta cukuru ũrĩa iranyitire mbeca, na nĩkĩo ũraigua thukuru imwe na nĩ iranyitaga 86 shillings. Ona gũkũ Nairobi he thukuru ndĩrerirwo ĩranyitire ciringi 100 rĩa 16. Rĩu rĩu naguo kũrathiĩ rĩ, okorwo rĩu nĩ tuge ta mbeca iria nĩ tuge okorwo nĩ ta kĩndũ ta junior
junior school. Yes. JS. Yes. Kwa hizo wanaitagwo JS. Yes. Junior secondary kana ni junior secondary. Besa iria cirakinyire ciothe accumulative. Besa iria irakinyire ciothe accumulative. Irakinyire ciringi irakinyire ciringi 2,000. Ngiri 2,000. Na magana reke ngwire tondu ndina cio haha. Wina data. Ndina data. Na hende mundu uyu wa junior secondary school agere kuheo bea cigana ni ministry. Ciagereirwo ta riu ungi kuringana riu na riu uria makiugite ri. Kana uria kuriri. Yes. Kuringana na uria kuriri. Besa iria ciagerirwo ni gukorwo igiuka ri. Ciagerirwo ni guka o mwana ariho kindu 3,500 o mwana anengerwo kindu 3,500 3,500 tondu ni tuge ni 30% roughly no riu warora mbeca iria irokire ciringi 2,000 tondu irokire ciringi 2,000 2,600 icio igirona gutire itina kinya na mbeca icio harĩ imwe ikuritainwo thirikari eritainaga kaigani cia okorwo nĩ ta secondary nĩ makuritaini kindu 200 makaigani cia semester okorwo nĩ gũkũ kũngĩ nĩ ikuritainwo igatuĩka nĩ cia sports koguo rĩu nĩ tuge mbeca gũtirĩ hĩndĩ cikinyaga no nginya gwethuka ũndũ koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ mbeca atĩ mathukuru mena thĩna rĩ nĩkĩo mathukuru mena mathirĩ maingĩ ũguo tondũ rĩu wona wageria kũbanga mbeca ici itingĩigana ona wageria gwĩka atĩa okorwo rĩu nĩ ta mbeca iria maheanaga nyingĩ nĩ tuge nĩ maheana mbeca ta cia infrastructure thĩinĩ wa junior secondary junior school na mbeca ici wona maheana cia infrastructure magũcoka mekire iremithia nyingĩ mũno mwarimũ ndangĩcihũthĩra no nginya ũheo rũtha kuma kwĩ ministry kuma kwĩ ministry no iria wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩ ta cia gũthondeka kũgũrĩra ciana mabuku gwĩka atĩa ũraheo tũbeca tũnini mũno rĩu ona ũndũ ũrĩa ningĩ nĩ primary section ĩyo na ngwĩciria ĩyo nĩ mariganĩirwo atĩ nĩ heagwo mbeca tondũ nayo tũbeca tũrĩa iratũmĩirwo ta rĩu textbook maraheirwo o mwana araheirwo ciringi 20 textbook kĩbaũ ciringi 20 mwana kĩbaũ na ibuku rĩmwe riuma hakuhĩ ciringi 500 mwana araheirwo ciringi kĩbaũ rĩu niĩ ndĩrakwĩra data ĩrĩa ĩratũmirwo nĩ ministry ũrĩa wa Kenya akugaga textbooks na supplementary ĩraheirwo kĩbaũ ũngĩkorwo rĩu ũkĩgũre supplementary cia ciana no rĩu nĩ kĩbaũ per person kana nĩ kĩbaũ per what nĩ kĩbaũ per child haya wona hoko ũguo he mbeca cia textbook maintenance mabuku nĩ makĩũrire ciringi 4 exercise book na nĩwe mwana endaga mabuku maingĩ kwanza na CBC nĩ mabuku maingĩ o mwana araheirwo ciringi 40 40 bob rĩu niĩ njĩra kana nĩ kabuku karĩa ndiũ kabuku karĩa ga 32 pages ũrĩa kendagio ndiũ ũrĩa kendagio thikũ ici tondũ rĩu no ngakau ũngĩkĩgũra rĩu ũgagĩthiĩ ũgũkinya stationary ũkona nĩ ciringi 10 o mwana teachers guide ciringi 10 koguo rĩu nĩ tuge rĩu maũndũ marĩa mekuo mũndũ ona arakirwo ũguo kaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na niĩ ndĩrona ta free education tarĩ kũninwo ĩraninwo nĩ gũkobobana nĩ gũthira ĩrathira tondũ rĩu ũngĩrora we ona ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ o mũnene wa thukuru rĩ ona na ta rĩu Nairobi twĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ sewage ĩtũraga ĩhinganaga gũkũ
maire ke gutire na no nginya ukigure ndugu kiona ni ukiagirirwo ni gwitia aciari onao makinyitirire mebanga bange koguo riu mathina maria meko riu ni mau mbeca gutire Wangenye nirona tatu uguo muthuri Timosheri arauga tukugerera njira yo ya kunina free primary education. Actually ni debate nene muno Jeff na nyambe njuge taru kungikorwo nima uguo katibu Macharia auga ati ni ukoraga ciana ni ireherio hihi utuku kana whatever time dikioi. Yes. That's a criminal offense. Na mundu uri ugikorwo agika mitugo tegori agirwo ni twagirwo ni kwira EACC ithi investigate. Yes. Nigetha gutingikorwo ati wene misi yakwira capture ciana ngiri imwe no umuthi no gwatuka kiroko ri igakorwo gikapcha ciana 600 ucio iyo ni corruption of the highest order na tungirekereria maundu mathie toguo ri ti wega tondu ni guthukia bururi uguo investigation yagirwo ni gwikwo ni EACC na recommend prosecution ya andu tacio nigetha makorwo makioerwo makinya ma watho wa keri Jeff ngirora historically kuma riria free primary education yambiririe mwaka wa 2003 riria president Kibaki oire wathani na free day secondary school riria yambiririe 2008 na riria ningi Kibaki aingirire itena ria keri taru ungirora mostly taru githomo kia primary kiu katibu Macharia agweta kuma mwaka wa 2003 riria Kibaki oire mbeca iria ciaheagwo mwana ciari ciringi 1,000 na 20 iyo ni 2003 mbeca icio ciacokire kurivio o rita rimwe 2008 makiongererwo cigioka 1,000 na 420 kuma hindi iyo miaka 17 mbeca icio itire ciongererwo uguo no wiyuria atiriri mbeca iria ciaheanagwo 2008 no ciraheanwo umuthi miaka 17 down the line ona maundu matikicenjetie muno maingi bururi uyu odo primary ru ukona atiriri iyo anga niyo hinyiririku muno tondu ariri ona ni ati ungigika angiko Kibaki aheanaga 1420 ngiri imwe na 420 no muthi no cio iraheanwo macukuru-ini uguo ni nyamu yagirwo ni gukorwo policy iyo ekirorwo ungirorwo na secondary riria yambiriirie nayo yambiriria 2008 yambiriirie na ciringi 10,000 na 625 President Uhuru agioka akimreview akimiongongerera 2015 agioka 12,000 na 870 2018 aigira rita ria keri akimreview agioka 22 na 244 that was 2018 riu ni miaka ningi mugwanja na delivery yetu uguo no kahinda ningi karo tureta na mucemanio tuyuria atiriri mbeca ici no cigutwika sustainable tondu ona mushara uria mundu akiheagwo 2017 2018 ri ici ndu no maundu no macenjetie uguo ni conversation twagirwo ni kwiyuria atiriri maundu maya ni sustainable no ndu uria munene ningi ndirenda kwiyuria ni uyu tuyurie ni ma twarora guidelines ri taruo na mbeca iria releasetwo so far ni ministry ri thaici on 13th February ni kwaririsirwo 4,400 20th March na ndina circular icio gukiririswo 4,400 28th May mweri ucio rathire maraneana 3,471 uguo thaici maneanite 12,000 na 290 which is about 55% ya mbeca iria ciagirirwo hari 22,244 no tukeyuria atiriri Jeff population iria yari ho ya ciana thaici tungirora data statistically twina makiria ma ciana milioni 20 cie macukuru kuma university kinya nathari ungirora data iyo ri projection iria iho ni kuyuria tureyuria atiriri miaka 10-20 iroka tondu population no iguthie na mbere na kuongerereka ri ni kahinda gakinyite twambiririe debate andu aingi matangienda kumeigwa ya kuyuria atiriri how sustainable is free education or in total basic education tona gatifa yugete article 53 free and compulsory basic education how free is it how free is free and if it is free how sustainable is it eto yurie tondu hakinya handu ukayuria atiriri population no irongerereka wa mbere ciana ici ri milioni ici 20 cie macukuru ri miaka 20 iroka ri
ciana icio milioni 20 igakorwo mari andu agima ni tondu mwana tha icio no ragicia mwana wina thari tha icio na miaka 6 miaka 20 irakorwo irakorwo na miaka 26 ugo mwana ucio nagakorwo arikitie kinya university ugo ciana icio igakorwo market ciana ici ri ni twacihe githomo ya toho haya na ni thirikari ni ya finance githomo kiu giothe ningi ni maririswo ni moka ningi market one ritiria turamathomithia nayo na ritiria turamaririci in the market ri niguo marabzobwo mawira-ini uguo ni undu twagirwo ni twiyuria atiriri debate iri nene how sustainable is free education kiu ni kindu kia mbere. Number 2, if it is sustainable ciana ici tura produce ri mawira ri meku na tutige gukiuga no thirikari to thirikari ingiandika ona private sector ni ndambiriria ga kambuni gakwa ri ni karahota go thrive nigetha mwana uyu wauma ona gakwandikwo ni thirikari ri ni nguhota kumwandika na sustain kana andike we mwene to muhaka akiandikwo ni mundu taru ni turonire mumu wa jenzi wa umururuka guku guothe ungirora ciana icio ri no kore thirikuota yao ona ti thirikuota almost all of them matire na mawira na nikio marona kinya time nene ya kumururuka na guthi gwika maundu icio ni kurira irarira uguo ni debate ya nene twagirwo ni gukorwo tukiyuria na twiyuria atiriri if it is not sustainable kai tutangikara the washikadao stakeholder the thini wa ruhonge rwa githomo na thirikari nene na Ministry of Planning. One, turore statistic kuma Kenya National Bureau of Statistics population growth turi igukorwo ikinyite ha miaka 10 miaka 20 iroka ciana irigakorwo cihori cigakorwo cigana atia GDP twirakura atia ati tukahota go sustain guthomithia ciana icio twarikia gucithomithia ri then what next. Very good. Twabe twikire hani tugicokere tuguka twina muthuri witawo Machere nake tutaririe kana hari ni maundu mariku hihi tufatarite gukorwo tugika kana ni sustainable to uguo wagenya roria na ko ti sustainable tukiurie what next na ningi miaka turorete gwika kigeranio kia ni grade 6 na grade 9 ona KCSE no na KCSE ni gwiko ya mwaka uyu ni kuturorete thaa ithatu hitukitie ndagika kana thaa igire hitukitie ndagika 46 na mamathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa ithatu ataramu ogima wa mwiri gutaririo gwati wa kuongereka kwa murimu wa kansa guku Kenya atwarithia nduthi gutetia thirikari ndu wa kuongerera magoti ma indo cia thufea hamwe na maguta na Kenya gwikirira nganja mĩario ya mbadi ya kuga thirikari ndi kuongerera igoti hari indo cia kimuthingi. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ithatu cia rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Areke twambe tucoke moja kwa moja nginya kuria kuri bengi ya Equity Bank ndakuririkania uria magubangite hihi ni ukoretwo ukienda insurance ya ngari na mweri ni ukinyire kana ucenjagia kana hihi wagana gukorwo gikira mweri kenda ni ukinyire ndwenda kumira farado gacemana na afitha borithi no nari gukuria mbeca ikuma eneo riu Equity Insurance Premium Financing ni marakuhe gicunji kia igana hari ngari yaku ni motor insurance, agriculture, biashara, personal accident kumana na miaki na mitino egiteo. Lipa the premium pole pole kwa kaida ka mieri 10 ndurafatara kindu gigwitwo security ndukwenda logo buku kana title deed kana kindu
kingi ta collateral muthikiriria Equity makoragwo makurumbuitie mahinda mari mothe cerera ruhonge o ruothe rwa Equity rwa gukuhiriirie uhote gukorwo ukigira na Equity Bank Assurance ire hetukitio ni Insurance Regulatory Authority. Wenda gukorwo ukirumbuia maundu maku muthikiriria ni wega wirumbuie na njira iria njega. Reke tuthie kuri murimi nake tugaga ati urimi niguo munyiginyigi wa bururi witu wa Kenya. No ni kuri maundu maingi muno magomagira mimera na makagomera mahiu maitu, na niwe ati ni urabatara gukorwo wina insurance ya kugitira mugunda waku kana mahiu maku. Wina Equity Insurance Premium muthikiriria we murumbuie na njira njega. Wina Equity Insurance Premium Financing uramukira 100% no karihaga mdogo. Equity ni makurumbuagira na njira njega. Tucerere muthenya wa umuthi uteithike. Equity Bank Assurance ni ndugamirire ni Insurance Regulatory Authority na ni thaa igiri tigaritie kana thaa ithatu tigaritie ndagika 11. Muthuri Timacaria ni twacokereria mwangenyeroria kana ni sustainable githomo mwarora kuma kuria muikare ni mukorona andu mekaga uthuthuria na njira nene ni sustainable githomo kana ni githina ni wa mbere gwamba kuregana na muthuri tu wa Ngenye ni njuge free education is sustainable no heto maundu twikikaga thiini wa thirikari-ini ukariguo ringi turekeka niki tondu ta riu tungikiuga economy ya Kenya hindi ya Kibaki na riu economy no ithiete yandandukite niguo ona ngirora uria kuhuana tiguo kwahuanaga koguo mbeca no irathi cingihite thiini wa bururi gwiciria thirikari ni wetendaga ni undu wona mbeca handu ha mbeca citwaro thiini mwena wingi githomo igakorwo ikidaifatwo igatwaro mwena ungi tondu ungiaga guthomithia andu ungiaga guthomithia ciana thiini wa bururi ukibu ni kindu kiuru muno noguo gugikorwo no kora muingi na maundu maingi koguo ni ingiuga undu uria itangienda gwiciria ni ati no tunine free education tondu we nuwe ciana iria ihotete guthie thukuru iria ihotete guthoma ona amwe me thiini wa mawira mau manene ma thirikari ni ara mathomithirio ni muthuri ti Kibaki ni wacio riu maratwatha riu koguo ni iteithitie muno tondu githomo no kio kihotaga kunyitithania mundu wa muthini mundu wa kuma mucii mwega wa Gitonga makahota gutungana thukuru kirathi kimwe magathoma hamwe magathaka hamwe githoma ni gikoragwo gikiganania maundu maingi muno koguo riu ni ingiuga githomo tutiagirwo ni gukorwo na tugiciria uria gitangikorwo kifiri no he undu nguga thirikari ni tigio kora thirikari etigio kora ne nine ungumania tondu kindu kiria kirani na bururi uyu witu ri ungumania oko ona magoti maya murona tukiukania oko ni ta mwarimu ni uri orihaga 100% magoti no andu aingi ni kuhenania mahenanagia matihotaga kuriha magoti uria kwagiriire na ni tukimoi na no marutaga wira na thirikari koguo riu free education ni twagireirwo ni kuga ni wega ithie na mbere no he kaundu kangi ngongera njugi uhoro wigie kigeranio nwari uhoro wa kigeranio last year arimu aria marorire kigeranio kuri arimu matarihiro mieri 6 baadaye ona turakinyagira mbeca ciao o kiumia giki kirathire niguo maraheirwo mbeca na ni mieri igana mieri 6 thutha ucio ni marutire wira na matirehetwo ni haria nyonaga thirikari te yahitirie ni hau ha kigeranio kuga no ihote kunengera mundu murutwo wothe kigeranio tondu ngirora riu tatene uria gwakoragwo arrangement ni ati muciari ni ahotaga kwiriha kigeranio na itiarihagio mbeca nyingi ciarihagio mbeca nini no riu kuma hindi agwatwikire kigeranio tondu na watetie itu mokaga na kiundu nigetha mundu agie kura agoka na kiundu atagwiciria uria hau kabere guguthie riu koguo kigeranio kina thina muno ona ngwiciria ni ndirathomire ngatheti-ini ona amwe ni mahurire thimu borithi kuria mo matari mariho nginya umuthi marugamirire kigeranio last year matire mariho tondu neo nek ndirakiheo mbeca na ni urakionirwo na budget-ini matire ho badi akiuga ni akaiga akahuthira language we are going to put it
no twarora ugo tukona gutire na ki gutire na mbeca cia kigeranio yes riu koguo kwina tumathina tondu riu tari kigeranio ri kigeranio nakio mwana ndagi korwo age cukuru acoke igwenda kiri na kigeranio agacoka ukaigua thirikari ni yaigana ndathikiriirie badi muno akiuga turirihagira aria matangihota kwiriha ngakirigwo nayo parameters niriko ya guthima kana handu hakiuga turikirihagira public yes private ara me private candidates mundu akekate akerihira kana makiuge musiari aririhaga 200 kana 300 kigeranio yes tondu kwina thina muno horo wigie kigeranio kwina thina munene muno tondu tariu Nairobi last year arimu 600 arimu 600 aria maruririo igeranio matirarihitwo by March yes kinya gifoso kwandika marua gukinyira ni hindi marambiriirie kurihwo riu koguo githe ndugukiona hena thina munene muno niguo na riu ungikorwo muthigari ndararihwo ri mwarimu ndararihwo kurwa kigeranio ri tigukionania riu ona aria magukimaka kigeranio na mbeca ciao itinagikirwo budget tutikiwika ne magakirihwo niguo koguo githe ndukuona ukiruta wira ucio ungifocwo wirwo ati ni ugukibutwo focwo githe ndukuona ndukumaka wega acha ndungimaka wega koguo kwina thina yani githomo thiini wa Kenya na ungetuka kurwa kirathi kinya university githomo kina thina muingi muno na thirikari ni ngwe na ungicoka urore githomo ni sector yandikitwe andu aria ingi muno niguo gweci andu aya mariagira githomo yes ona ungirora hindi ira githomo gikihinge gutikoragwo na jamu acha nikuwa sector ni sector nene muno koguo ni kuonania ni sector Nairobi githomo gikihinge gutiko ona ndukunidi gukorwo ugika research acha hindi ya githomo waigwa ni kiahingwo jamu gutikoragwo no githomo kiahingorwo ni jamu koguo andu aria mariagira githomo ni andu aingi muno niguo ungitara mbeca iria cithiaga thiini wa economy visa fee na mbeca iria thirikari inject thiini wa githomo koguo gwiciria free education ni agireirwo ni guthie na mbere hekindu ndirenda ni wetha make point ino street at the context area ndiroria the sustainability na ndiramerehe na njira ino Jeff ati muthi ungihingura kiganda gia guthondeka nguo yes tuge gia guthondeka magoti maya me urugari muno trench coat yes hire days mekira kinya kina manyoya no kinya umenye one uragithondekera ku assimilation hiyo yothe kinya kuri okuruta raw materials kuri okuruta cheap labor all the way kinya kuri ogwika marketing na nigetha wendie nigetha ndugakorwo no guthondeka wathondeka ningi uikare na magoti maku matari na mundu wa kwenderia ona thaici ungiuga ni kurithia ngurwe uthio cirithie Saudi Arabia cithinjo cipaki ni wira wa noti waruta tondu ukuona mundu ukuingira bushiri yaku kugura nyama ona emwe ugu kire ndirauga context ya sustainability ya githomo nino thirikari ni twagirwo ni guikara thi nigetha turore assimilation iyo yothe ati twambiriria na kuhe mwana free primary basic education free and compulsory twa pump thini wa Kenya Jeff 30% ya our current expenditure ithia kuri ruhonge rwa githomo kuri harimu mishara kuri ha capitation issue raigwa infrastructure development management maundu mau mothe ugu twagirwo asimil tondu ni social capital investment thirikari ikaga tumiro rio the kinya muico nigetha ningi ciana ici ciauma haria muico ri ningi itigakorwo twitirira mbeca nyingi kumaturaini ningi twomarekereria ciana ici ithiga kwena kuria o kuria igathie uguo no muhaka thirikari na nikio ndirauga sustainability no tumirore a wholesome tutigio korora tu o gutrain to twarikia gutrain then what next uguo no muhaka tumirore ni twa train mwana uyu kuma nathari athie primary athie secondary athie university kana college au mana ugi ucio market itu nayo tumithondeke
nigetha assimilation onago na ndauga to mwaka ciana ciandikwo ni thirikari tuthondeke private sector yothe ati ciana iria irauma ona kwiyandika cio nyene ni turahota kinya ku inject capital tondekiri ogwo Jeff na ria ndirari county ya Nyandarua thini wa village polytechnic tono ithu turacirugamirire ngita governor ngireha cabinet paper ngimwira tutingihota gukorwo ciana no gucirihira turacirihira village polytechnic reke tuciethere social capital ati wona mauma turi mathondekagira tusako na tu society na tu self help group makanyitana aria mekite masinari ri tukamagurira machini cia kwambiriria gwaka mahiga aria mekite welding ri tukamagurira machini cia gucinirira aria meka beauty ta iretu aya na kiri tukamagurira machini cia njuiri cia guthondeka ndwara nigetha riri tutigatuike no guitirira twitirira mbeca twaturi ini ciana cia polytechnic ningi ciauma ciambia ningi ona gutuhura ngeta na ugi ucio tondu gutiri undu twa mateithia uguo kiria ndirahoya thirikari ni riri rekei twitane kamucemanio stakeholders nigetha tuge atiri ni twaitirira billion taru turaigua turathi guitirira kwi billion 600 659 billion hakuhi trilioni ngima thini wa githomo kai tutangicoka o hau twarumai turume bilioni ingi 200 nacio tuciethe ni seed capital nigetha ciana ici cia umari ungiona no ena ugi no ndari kinya ona ciringi 10 cia kwambiriria gasaruni gake tumuhe capital social capital kana capital ya kuinject nigetha ambiririe wira nigetha nake rucio andike mundu ne yandike na thie na mbere na kwani uguria ndiraga sustainability ri ndiramirehe ndirageria kurora undu ucio wi wothe wholesomely nigetha tutigeke undu umwe ningi tutige uri ungi utarikite. Very good. Tumana murugamiriri munene wa Nati guku Nairobi Macharia Mugwe ande tumana wakiri gwitwo Wangenye na akoragwo akiri na ndero ndimugeithie ni mundu gwitwo madam Kevo etagwo madam wa Kevota Benta Upande Upande na ungi wetagwo J Jacinta Degwa treasurer na ndero gwire 32 pages book ne ciringi 20 athuri acio macira wega ende thirikari ni tige kumaherithia arutani ni marutaga wira mwega ni SMS ndia guthomera gaina mahinda. Thank you very much. Asante sana tumana athuri acio tugicira ciege githomo ugo guku ni tha ithatu cia rucine na mathako Inoro FM turarikanio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Mugene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Ataaramu ogima wa mwiri gutariria ugwati urio riho wa kuongereka kwa murimo wa kansa guku bururi-ini atwarithia nduthi gutetia thirikari ni undu wa kuongerera magoti ma indo cia thubia oro hamwe na thogore ya maguta na Kenya gwikirira nganja miario ya minister wa kigina John Badi ya kwiranira ati thirikari ndirongerera igoti o riothe hari indo cia kimuthingi muturire-ini. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang? Andu ari othe turaigwa manyitetwo migwate gutire mundu uri uranyitirwo kuiguika kwene akiya kana agikua kindu kia mundu othe manyitirwo miario na kiria kiratuma andu aingi metigire ndeto ciigi kansa tondu maraigua kiritwa kansa makaigua gikuo na ni magikuo ni kironeka tondu already kansa ino igituika kuoneka ironeka iri stage ithiete muno makaria mugunda wa mwene magacoka makaingira migunda iri ingi na kuu mbere nginya magatukinyira na kuu mbere tuiguagira ivuina guku thi tuiguru na riu migunda yene already ni miatukangu ona nyumba imwe cirorete rugo cinki na kuu thi. Roshine rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu njitagwo Muhia wa Maina. Thirikari ni kinyiriirie ati gutire nyongerera ya igoti ria VAT gukinyanirio hari indo cia kimuthingi muturire-ini iria ni hamwe na mugate iria orona kana mutu wa mbembe. Minister wa kigina John Badi
Arauga mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu maria mari mbere ya bunge matigũkuithia Kenya mũrigo wa magoti ĩndĩ mũingĩ kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kibra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wĩkĩrĩire nganja mĩario ya Mbadi makiuga thengia ya ciĩranĩro cia thirikari ngarama ya mũtũrĩre no ĩrambatĩra ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ Mbadi erĩgĩrĩirwo gũtemania riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ya mũigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni magana matatũ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ mbere ya bunge. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. All of us, sisi wote, common wananchi, we just want to survive, but we are tired of the repeated cycle of just survival. I want to tell you, CS, that for an economy to thrive, you have to put policies that not only ensure survival, but rather thriving. Pia si tunataka kutoka ghetto. Nĩmendekithia ma mũingĩ gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi magĩthingata thirikari gwĩkĩrĩra kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ makĩria budget-inĩ ya mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna. Mkati ilikuwa zero rated, maziwa ilikuwa zero rated, and now we are looking at all of them being vated, and not the VAT of the normal 16%, but rather an increased VAT of 18%. Gĩikaro-inĩ kĩu na kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyitĩte mĩngũrani arĩ na hamwe na Minister wa kĩgĩna John Mbadi gĩgĩtabanio nĩ ceceni ya Citizen TV. Minister Mbadi akĩnyũrũria mamwe ma marĩa makoretwo makinyagio nenda-inĩ makoniĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Minister Mbadi agĩkinyĩrĩria thirikari ndĩrongerera mũkenya igoti indo-inĩ cia mahũthĩro ma kĩmũthingi. In the finance bill that is before the National Assembly, there is nowhere in that bill I can take a bullet for it. There is nowhere where we are putting VAT on bread. We have not even touched bread. It's not even mentioned in that bill. Milk is not even mentioned. Unga is not even mentioned. Athomia maũndũ megiĩ mathabu makoretwo magĩtumũra ciũria ciĩgiĩ indo imwe kũgathĩkwo gĩkĩro-inĩ kĩa zero rated, ũndũ ũrĩa minister ũyũ augĩte ndũrambatĩria thogora wa indo icio. John Meano nĩ mũthomi wa maũndũ megiĩ mathabu. Na KRA nĩ auga ndũgekĩre expense ĩyo ĩrĩa warĩhire VAT amĩkĩre mathabu maku, nĩ kuga ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka no kuongerera cost ya kĩndũ gĩkĩ gĩthiĩ igũrũ mũno. That if we remove these items from zero rating to exempt, they will be more expensive. The truth is they are the ones who are benefiting, and the worst part of it is that they are making fictitious claims. The negative side of zero rated commodities is that you claim input tax. Many business people would want zero rated commodities. Harĩ ciĩgiĩ thirĩ wa bũrũri, Mbadi akiuga bũrũri ũrahũthĩra mũigana wa ciringi tiririoni 1.3 kũrĩha njoherera cia ngombo icio ĩndĩ ũkerutanĩria ona gũtambia motungata kũrĩ mũingĩ. You cannot service debts and you fail to provide services to the people, because again those who are giving you taxes to service your debts would also expect you to provide services. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Nĩ ngatho Sami. Mũingĩ na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ nĩ mathiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ojwang arakuĩrĩire thero na njĩra ya kĩriga ceceni-inĩ ya Central thutha wa gũthamio o kuma kwao kaunti-inĩ ya Homa Bay agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwandĩka ndeto mũtambo-inĩ wa X na gũthũkia rĩtwa rĩa mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Langat. Na rĩu mũingĩ matũũra-inĩ ũrakũmithia thirikari makiuga nĩ ĩrakĩrũka wĩyathi wa kwĩyaria ta ũrĩa wĩkĩrĩirwo gatiba-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njogona nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ mwena wa Nairobi makĩtetia njũragano hamwe na gũikio ngono kwa arĩa makoretwo marĩ na mĩrũgamo ngũrani na thirikari. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central mwena wa Nairobi. When you go to the police station, they tell you the body is at Mbagathi Hospital, mortuary. When we know, after following up, that body was brought here at City Mortuary at 2 a.m. last night. Why is there secrecy in what happened to Mr. Ojwang? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrurumũrĩte marakara kũrĩ a Kenya. Aikari mwena wa Moro makiuga wagarari wa ihoto cia mũingĩ nĩ wĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ na makĩria ũgĩtabanio nĩ maabitha a thirikari. Andũ arĩa othe tũraigua manyitĩtwo mĩgwate, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitirwo kũiguĩka kwene akĩiya kana agĩkua kĩndũ kĩa mũndũ. Othe manyitĩirwo mĩario, ona maũndũ mamwe marakorwo makĩnyitirwo anake acio, especially mbeũ nyinyi, nĩ arĩa marakorwo marutĩte mawoni mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrakorwo ĩkiuga kana ĩkĩenda. Nĩkĩ
gutuma makomuruta all the way from Migori makamrehe Nairobi. Kai Migori gutari njera, kai Migori gutari cell, kai Migori gutari goti ni angiratwarirwo kuo. Koguo tukona thirikari he maundu iratuhithaniria. Morĩtie thirikari ikorwo igikinyaniria uigirĩrĩki wayo wa kugitira a Kenya gutekumakania kana mundu ni araruta thirikari mahitia kana ni aramenyita mbaru na aria manyitikana na mahitia magakinyagio magoti-ini niguo magacirithio handu ha kunyamario. Ututhaithe muno thirikari ino iguo kahinda gaka nitigane na ciana cia tumia nithige kunyita anake migwate na guthukia muno mundu akanyitwo agakwira thero-ini ya borithi moko-ini ma borithi mundu uri bati kumugitira ugitiri wa muingi winao. Bururi bitu tongoragio ni demokrasia na o mundu wothe na mawoni make na mawoni ma mundu ti gutua cira ni undu ucio mundu ni arekwarie tondu twina wiyathi wa kwaria nake mundu uri orona mugaru noguo onake ni ari arauga. Maya mukite oriri githiururi kia uria Ojwang akwirire thero-ini cia ceceni-ini ya borithi gitari kirarigicurwo andu a family yake hamwe na huraniri a ihoto cia umundu makienda kihoto giake gikorwo gikionekana na aria makuruhanitio na gikuo giake matacukirio makinya make watho handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na wataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩirie ũgwati wa kuongerereka gwa ikuũ cia mũrimũ wa kansa gũkũ Kenya kumana na thĩna wa arwaru aingĩ kumenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa merekeire gũtorio mendekithĩtie mathomo megiĩ mũrimũ wa kansa mambĩrĩrio mathukuru-inĩ mothe ma kothi cia ũrigitani nĩguo arigitani arĩa mararĩkia mathomo mao magakorwo marĩ na ũtaaramu mũnene wa gũkũũrana arwaru a mũrimũ ũcio gatene matanehĩrwo nĩ rĩtana rĩheanĩtwo hĩndĩ ya mathomo megiĩ ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Elewa Cancer, na tũramenyithio horo makĩria nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo. Kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ikuũ iria iraumana na kansa itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ harĩ bata wa nginyagia arigitani mathibitarĩ-inĩ magakoragwo na ũmenyo wa dalili cia kansa ngũrani, dalili iria kaingĩ ciumĩragia ta cia mĩrimũ ĩno ĩngĩ. The training actually is almost the same in the institutions, right from medical school to the medical training centers. There isn't much of cancer training information in those curriculum. So it is touch and go. So they may not actually literally connect cough with the lung cancer. Thutha wa namba ya arĩa maranyitwo na kansa ĩrĩkĩtie gũtherema ikĩro-inĩ cia gatatũ na kana gũkorwo yongererekete kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari gũkũ ĩrageria kũng'ethanĩra naguo. Redia wa Rũĩ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhũrana na kansa Nyĩrĩ. Nĩkĩo tũrenda twambĩrĩrie tũthomithie arigitani aitũ tondu ti hindi ciothe ati murwaru wa kansa atuikire ati ni gukokire acereirwe stage ringi ni okite kabere no tondu wa gukorwo kansa ringi ni rahingicanio na mirimu ingi akamba guthondekwo mirimu wengi kwa ihinda inene atari aratumwo gikiro kiu kingi kia urigitani nigetha athurimwo yoneke kana no ikorwo i kansa. Nĩ thomo kia ũrĩa mangĩhota gũkũũrana dalili cia kansa na kĩrĩa gĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Elewa Cancer gĩkinyirio marigitari aya arĩa makoragwo marĩ a mbere gũkuruhana na mũrwaru na kũmũrigita matanatuithania kana ndwari yake nĩ kũbatara mũtaaramu. Ũyũ nĩ Muthoni Musimbi, afitha wa gĩkundi gĩkĩ. So kurehe arigitani aya tondu nĩo monaga arwaru mbere matakinyĩte kũrĩ consultants is the best way to ni onjire ĩrĩa njega ya gwĩka ya gũteithĩrĩria arwaru kũnyitwo tene na kuhota kuhona. Na kuona gĩcunjĩ kĩa 30 nginyagia 40 kĩa arwaru aingĩ a kansa magaga kuonekana na mũrimũ ũcio tene, anyiti itemi ũrigiti-inĩ wa mũrimũ ũyũ marauga kĩng'ũki gĩkĩ gĩtangĩng'ethanĩrwo nakĩo tene, namba cia arĩa marakua kumana na mũrimũ ũyũ ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Koguo gĩthomo gĩkĩ nĩ kũgeria gũtũhotithia kana no tuonage arwaru aya aitũ stage 1 and 2 tondu stage ya mbere na ya kerĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twaragia ũhoro wa kiwa tondu arwaru aya tũngĩmona tene no tũhote kũmathondeka na kansa no ĩthire. Na kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ metigĩre ndeto ciĩgiĩ kansa tondu maraigua kĩrĩtwa kansa makaigua gĩkuũ, na nĩma gĩkuũ nĩ kĩroneka tondu already kansa ĩno ĩgĩtuĩka kuoneka ĩroneka ĩrĩ stage ithiĩte mũno. Kansa cia nyondo, mũmero, mũthiori na ya nda nĩcio itongoretie harĩ ikuũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Hadi-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Inoro, shesheni hakuhe nawe.
Tuingire kuria Kirinyaga na thirikari ya gicigo kiu riu ni hingite kaimana kware ya itura ria Kimuri wodi-ini ya Murinduko kuria gicigo-ini mbunge kia Mwea horo irumirire makaya ma ene migunda makiuga enjia mahiga riu maigirite migunda-ini yao mugaru na watho kuria marenjaga mahiga na rungu na gucungirirwo na nyumba imwe ciao kugia na miatuka. Mwandikito Johnson Muriithi ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu na ni aratariria kuma kwa rais ciambiriri kuma ria ciambiriri kwenjwa mungu tete mio kenda thiini wa kwa rais na tutiwe ona tigane ngai woka tungiathingiria mio igana yure irima riri ona rigicokio tiri riri rinio rira ringiro riri inene muno marima macio uguringiro ria thiku marima maratika me mathike na kuu thiini koguo obure kuraboboka itika kwari kwatiga kuboboka ni arama ikaraga bakuve na kwareno ya Kimuri thiini wa wandino ya Murinduko gicigo-ini kia mbunge kia Mwea ni maria makoretwo magicakaya gwa kavinda kanene thwa gukorwo migunda yao ni ingiriro na rungu na gucoka kwenjo mathiga mbere ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuingirira muthenya wa ira na kumikunikania nginyagia mbubiro iria marakoragwo makiingira tore minister wa migunda niwe Samuel Kanjove aratariria muhunguru uyu thondeketwo aba uthondeketwo na ni muthiu kuraibu muno inyoga kora andu rungu kwao micini kuria mari micira iba wiguru matingenja cioro ndikiru tondu kioro ngenja makiria biti 6 ni ugwati tondu muhunguru ona bari iguru kubo twathie tuona ona ni wambirie gutuika ugiuka na guku toro ngithira muthongo irime-ini ria mbuko yenjete na rungu wathira nathi ukonaga na ni uraborokera ikoretwo ri thabari nene mayaruo na thina kuri ikari itura riri ria Kimuri thutha wa migunda ya gukorwo ikenjo na rungu guku na maria makoragwo makienja migunda eno na rungu na maria maugite ni makiria 500 makiuga riu matirimenyaga kuria mari koragwo makirutira voco wa muthenya migunda itu yothe ni mihoboku ona riu ona nika tugukuria thirikari itu ni kuria tukarimaga tondu gutira undu ungi nyumba twakite ni ciambiririe guikuruka riu tuiguagira ivui na guku thi tuiguru guku thi ni ta Nairobi gukoragwo kuhana ta Nairobi na guthiagwo na matoci makitio ni undu gukoragwo na nduma nene muno merungu underground kuma bare kuthi gwakwa mena karibu kilomita 3 guko ni useless ona ndungiaka nyomba ya ngoroba guku ko turaingira gandu 500 turakoragwo na atumia 200 na turakoragwo na arume 300 makindu tutiretigagira tondu ndu hindi ungitigira wira uria we waku na wira uria thomeire koguo wira ucio ni gututhomeire na igwo ngwiri ndakwira ringi ona thigari thia na ikoyo na igakua thigari nyingi na rucio gwakora ni iroyo ingi koguo tutiretigagira tondu ni uko cia tuthomeire na ndo aya guti bandu bangi meroreire na nginya uici rari wathira guku wa mburi na ng'ombe ni turamaka turari gwatiriri guku thiate no minister Kanjove ni arutite mukana kuri mwene mugunda uyu na kumuria ndagakorwo akigeria gucokereria kwenjithia mathiga thiini wa kwareno kubitukira activities irikoretwo aba ni akoretwo akiendenja itura riri mwena wigie marama turigiceirie koguo ni tukumwitana nigetha tumwire angiaga kurugamia wira uyu twatiga twawirugamia na ni wambite kurugamio ni nema na tondu aba bana kwira nginya andu thiini tuigwe ni wira uyu urathie na mbere ni tukuthie igoti-ini na twathie igoti-ini tuguthie na itanya ria kuga thirikari iposesi mugunda uyu nigetha tubote kumenyerera marama turigiceirie riboti ino FM kuma thiini wa kwareno ya Kimuri thiini wa wandino ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi Inoro rucini muhia wa maina tumurike horo wigi ukui riu na anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi guku bururi-ini ni maratetia thirikari ni undu wa kiria maroiga ni guthie na mbere kugathika nyongerera ya magoti ma indo cia thubia oro hamwe na maguta guku mucii munene wa Nairobi. Aria maritie na metha itu ya mohoro maroiga thengia ya ruhonge ru gukorwo rwandikite andu makiria ma milioni 2 wira ni ruu rwerekeire kuhuka kumana na mathina maria matungitio ni thirikari kwaga gukorwo ikimacaira thengia gukorwo nio mahuthikire muno gwika kampeini cia kuingiria thirikari ino ya gatano wathani-ini. Maraneirie na Jathani Kamau. Nduthi muthemba wa bodaboda ni itheremete kuria ikoretwo cikihokwo hari ukinyanĩria matura-ini bũrũri-inĩ. Joseph Kamau na Ian Lukalo atwarithia bodaboda mwena wa Zimmerman Roysambu guku Nairobi maugĩte na thengia wa rũhonge rũu gũtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ harĩ mĩeke ya mawĩra ti aingĩ marahota kwĩgũrĩra kuma na kũgĩa goro. Turagũraga bodaboda ciringi 130 hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Thaa ici nduthi nĩ ciringi 250 na nĩ bũrũri ũrĩa ũtarĩ mbeca iria cirarĩ kuo ciothe nĩcio maraheana empowerment gũkũ nĩcio rona ikeheanwo mboco. At least kila mtu alikuanga anaweza fikia bei, lakini
kulingana sasa kwa sasa mwaka wenye tuko kama 2025 kama saa hii unapata bodaboda mpanda mpaka 200. Hiyo inakuwa ngumu sana mtu wa kawaida kununua pikipiki unless utaandikwa na mtu. Kuma kwambatira kwa thogora wa icuguruma cia nduthi maguta na license hamwe na insurance wira wa uthiete na mbere kurituha. License yenye mimi niko nayo sasa nimelipa shilingi 15,000. Total cost ndio nikuwe na smart ya class A2 smart DL ya bodaboda total cost ni 15,000. That's a lot of money. Na ujeka insurance ndi 10,000 comprehensive. So unaona serikali inafaa iangazie hiyo mambo. Uhuru agoka kuma maguta twagura ciringi 140 na 150 na thaa ici andu aya matwiraga maguta ni kuguithia maragwithia maguta thaa ici me 100 ria 80. Koguo andu aya mathakaga na hakiri citu bu mathakaga na ciringi 2 makaguithia ciringi 2 makahaicia ciringi 10. Maingiro uguo thirikari ino ya Kenya Kwanza mambire kwambatia maguta kuma ciringi 150 haria matigirwo ni Uhuru makimatwara ciringi 234. Kumania na hau riu makoretwo makiguithia mahenagie mu Kenya ati ni maguta maragwithia. Ithuĩ nĩ tukio turuga atiriri thirikari ino ti thirikari yari ya murimi munini na ti thirikari ire yari ya hasura. Ruto ni gwetha ethaga kura o cia muingi. Guku muingi ukiruta maoni megie mendekithia mawatho wa kigena ma mwaka uyu Lukalo na Kamau ni moritie ruhonge rũu kunyihirio magoti maria mararengwo. Niĩ turari andu marehunagia hindi ya Uhuru no thaa icio tingihota kwihunia tondu warora ko ni ta spare parts cia boda ciothe ciongereirwo gutiri kindu tungihota kwigurira nduthi nyingi ni gukoma irakoma. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetagwo Jathan Kamau. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 ni ukwamukira matemo ona ciehanda thaa 4 rucini. Uyu ni muciĩ wa ũtugi otana Jetagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muikari wa moro woragia niri Inooro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inooro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car. Now insurance is due? Wow. Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority.
Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Naona
tumwitaga Peter Kegia wa Esther Gaceri na rwatukinyiria wega cihandite thaa 3 na kahitukia wega ndagika 28 na mamathaa kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Inoro ni station yakwa ya maisha. Wamwiria tuthiete kuria kwa mathako reke nyambe ngutware mwe kwemwe nginya kuria kwa murimi gutiri kindu ngikora gigikuraga ngoro ta hindiro handite mbembe ciaku mboco ciaku matunda maku mahwa waru kana okorwo ni urithĩtie mahiũ maku kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngũrwe kana nĩ ngũkũ mũthikĩrĩria Equity nĩ kũrũmbũĩtie na insurance cover ya kũgitĩra mĩmera yaku na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania wewe handũ hega wĩna Equity Insurance Premium Financing nĩ ũraheo gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa ngari yaku kũrũmbũiyo ũrĩmi waku biacara maũndũ megiĩ personal accident mĩaki oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ta macio na no ũrĩhage premium ĩyo kahora kahora na wĩna nginya mĩeri 10 gũtirĩ security ũrabatara kana wĩtio logbook kana title deed kana collateral o yothe Equity nĩ ĩtigagĩrĩra atĩ we ngari yaku na indo ciaku ciothe nĩ irũmbũĩtio ũhoro makĩria tũcerere kwa Equity Bank guothe bũrũri-inĩ waria ciĩgiĩ insurance premium financing kũrĩ ũrĩmi waku na ningĩ tugaga Equity Bank Assurance nĩ koretwo ĩramatĩtwo nĩ IRA tumetaga Insurance Regulatory Authority noguo niguo tuikaire twathie mathako-inĩ na mũndũ wĩtagwo Moses Ngigi na ningĩ no gũkũririkania atĩ no wende mbeca kĩmanjĩka kĩa mbeca kana hihi mbeca nĩ yacokire na mũrurumo mũnene namba nĩ *272*1# *272*1# ũhote gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday maũndũ maikaire atĩa kwanyu nĩ Tuva wa mathako safi karibu tuhanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigi faida tupu kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩũrĩtie andũ a wendi mwega na endi a mathako gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ gũkũria mathako ma atumia mwena ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Nyandarua Charles Kabiro augĩte nĩ amakĩtio nĩ ũrĩa mathako ma atumia matakoragwo mekĩrĩirwo na njĩra nene Nyandarua akĩenda thirikari ya kaunti ĩno na kambuni ingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita itemi na kũiyũkia mathako ma nyarari cia Nyandarua maya mokĩte o rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa FKF kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mbĩtĩka cia ligi ya atumia kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Timu ya wanawake kwa saa hii tuko na changamoto kuu sana ya mambo ya mipira hatuna. Hizi timu zetu pia hazina uniforms, kulipa referee zimekuwa ni shida. Tungeomba sana mfadhili yeyote ambaye anaweza kuwa na mwito wa kuja kushirikiana nasi aje ili tuweze kusaidia wasichana wetu na ili tuone kama tutaweza kuinua hadhi ya mpira katika kaunti yetu. Tunawakaribisha wote. Tunaendelea kuwashukuru wote ambao tunatembea nao katika hii safari. Nakĩo kĩama kĩa mũthako wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF nĩkĩrĩkĩtie kũrekereria marĩtwa ma athaki a mbere arĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra timu ya bũrũri ya Kenya Malkia Strikers harĩ mbĩtĩka cia gwetha njorua ya thĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mbĩtĩka ici cia World Cup ya volleyball cikambĩrĩria tarĩki 22 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 7 mweri wa kenda mwaka ũyũ na Kenya ĩigĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa G kĩrĩa kĩna mabũrũri ma Poland, Germany na Vietnam. Marĩtwa manene ma athaki marĩ igweta nĩ maikĩtio nja wa timu ĩno arĩ nĩ hamwe na captain wa tene Masemo Imba, Triza Atuka na Edith Mukuvilani. Mogarũrũku maya magĩũka nĩgetha kũhe kanya athaki arĩa marakorirwo magĩka wega thĩinĩ wa ligi ya volleyball ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a arĩa marĩkĩtie kwamũrwo nĩ Daisy Letinga, Immaculate Nekesa, Gladys Ekaru, Mariam Musa na Lydia Emokol gatagatĩ-inĩ kangĩ. Na mũthia kocha wa kĩrabu kĩa mũthako wa ikabu kĩa University ya Nairobi nĩwe Eugene Kalman
augite kirabu giake kiraguthirwo wikendi hetũku kumana na kwaga meharĩrĩria ma kũigana. UON Terra marahithũkĩirwo na gũtharĩkĩrwo na marurume ma mbao 121 kwa 62 nĩ ateteri a ligi ya basketball nĩo Nairobi City Thunder. We've had some challenges in the last few 2-3 weeks. We just finished our exams. The university is also closed technically, so we haven't really been training well, to be honest, the last 2-3 weeks. We didn't have a full squad, but still there are certain things which as a coach, especially when coaching a young team, you look for in terms of growth. The result was a true reflection of what we did that day. Indi kocha Kalman augite ni athomete kumana na igutha riri riu akirongoreria gwika meharĩrĩria ma kirathi kia iguru mbere ya ngucanio iyo ĩngĩ. I will use it as a benchmark because we had discussed about their transition friends, how they rotate, and our people just forgot. We didn't execute well offensively, but the main issue was defense. We allowed Thunder about 19 threes. You can't win that game in any era. There's something we'll work on as we go back to the drawing board. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. We go. Jitekeria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefana gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Itondanyo togu mwathanire tugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyikire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karwimbo kariki we yariria kengwire njuguna ni nyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo liko kamata 200ml na mbao ugu ne kuga atiriri sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya duka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha duka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicua chonjo wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inooro FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igũrũ no irashinda mũno. Inooro. Muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ndayo agoka gathũa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ndayo agoka gathũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Jerry wa uji tagitare wa mandaso uri ogethera 44
maisha mayo kuona maana mwethoa uria nyitaga ngoga tagate wino ria wendete no kuinamirira guthoa ngoreka horera wino ria wendete no kuinamirira guthoa ngoreka horera baby thoa na mie guthoe tuthoane wendo gesama thoa na mie guthoe tuthoane wendo gesama maina wa yangirai riaring and folding keiberia getawarukai era nevera otoria ruaro taigu anagero na morio digu anagero no ejangurite wakwata diga jeterera tutwarane amwe no ejangurite wakwata diga jeterera tutwarane baby oi doa na miego doe tudoane wendo gesama doa na miego doe tudoane wendo gesama mogo akai jaroro kotup maina wa tubros kawendo imuriatea ukisemania na mundoria waigagoria ku uiguaga wega ngoro kuiganira ukahorera takana kogithio uiguaga wega ngoro kuiganira ukahorera takana kogithio oithoa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Engineer Sege, my brother, Kaiberia wa Maina, New York City. Dekagira nani ene dekuagira, wendo wito toyoriro kaga, tondo gotiri otangete rioke, na koreno yakoti eiga, tondo gotiri otangete rioke, na koreno yakoti eiga, baby toa nani ngodoe todoane wendo gesama toa nani ngodoe todoane wendo gesama nyagawa VIP kamete kona wedo ai timi wa wajiro wina mwedo dekoroga wawa jiko koroga wawa jiko koroga wawa jiko obuai agwage kaka designer kebwa prosonic todo ane wendo gesama todo ane wendo gesama Muikari wa moro woragia nire Inoro FM niturakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũrĩ ngwatanĩro na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũringana na ofici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya county kana taũni-inĩ ya Moro county-inĩ ya Naikuru wĩyumũrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamia kana kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna makĩaria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna na kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3
cia utuko. Inoro FM nĩ ceceni ya kwinawe na ari thaa ithatũ ehitukitie ndagĩka 43 no gukuririkania ati muthako wa Rembesha Maisha ni wacokereirie na nigetha gutiga ati ni wathakanirio muturire waku wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari thini wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara. Rembesha Maisha nĩhetũkine gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Muthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Na tukiuma hau muthikĩrĩria tamba ũthikĩrĩrie. Hihi nĩ ũmenyete atĩ 90% ya mbeca iria we urathũkũma kũrĩa kwa Wigo nĩ ciaku. Ndereba rĩu tathikĩrĩria, angĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo Wigo, na Wigo ndũrĩ ndereba tu ũkoragwo ũrĩ partner. Nigetha umenye ici cia Wigo ndũrabatara maũndũ maingĩ, no gũkorwo gwĩbanga. Ũgwĩka atĩa? Ũrathũkũma mbeca makĩria ukaheo commission ya 90%, gutiri marĩhi mahithanie na gutiri drama. Niguo kuingira kwa Wigo urabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kibande. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app thĩinĩ wa thimũ yaku na kana kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store no hote gũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega. Tuma kiugo Wigo. Wigo nĩ WEEGO kũrĩ namba 20425 ona weikie kuo. Nĩ ihinda rĩa Wigo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega, thiĩ kũrĩa kwa Wigo. Na hatirĩ rũtanganja maũndũ maku nĩ megũkorwo maikaire wega o ũrĩa tũrakwĩra oro hau kabere. Ikara wĩbangĩte wega mũthikĩrĩria, na nĩkĩo twakwĩra kũrĩa kwa Wigo maũndũ nĩ mega rũcinĩ, na nokĩo tũkwenda ũthakaririo magĩre makĩria. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 15 na kuo gũkũ kwa Inoro FM. Mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Tere igũrũ no iracina mũno. Here we go. Jĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Tere igũrũ no iracina mũno. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Mwoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũra na kũngĩ
wenda ngĩũkanda korire agũikarĩire ngĩigua tandate muona rwengi ngĩrora na kũngĩ wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemia korire mũkungi na rĩrĩa wanyinagia ndaci kũgũhikine nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo woneka mweke nĩ wagethire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ okinya thegi andũ manyona moigagia atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo nani ndameraga na ngoro kaba ndĩone wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoi gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ ndagwetereire ũhiki-inĩ ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha nĩ ngũkũhe certificate wambe ũrĩange maica ona kama ũngĩathiĩte ũhiki-inĩ tũtarĩ nawe handũ haniĩ ũnjĩke matharau mbere ya andũ Odie nange kana wikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota Odie nange kana wikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota Mwitaga Joseph Kamaro rũmbo rwake rwatũkinyĩria thaa 3:51 Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra Tukiiga ũtheru no kinya tuige mĩkeho itũ mĩega haha hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkinya magego ũnyihĩtie mũno maita merĩ mũthenya Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa handĩkaga barabara-inĩ mathaa ma ũtukũ ĩrehagwo nĩ mĩnoga. Kambuni nyingĩ cia ũkui wa mĩrigo na mũingĩ makoragwo mekĩrĩire mbeca iria marathondeka kũrũga ũgitĩri na ũmenyereri wa mĩoyo ya andũ. We mwene ngari nĩ ũĩ atĩ ndereba waku agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mathaa 8 tu athiĩ ahurũke, no ndereba nyingĩ ũngĩaria nacio nĩ megũkwĩra ruo rũrĩa mageragĩrio nĩ arĩa mamandĩkĩte nĩ ũndũ wa tiribũ iria mahũrithagio matekũrekwo mahurũke. Ndereba nĩ wagĩrĩirwo uhurũke na ũkome toro ũrĩa kwagĩrĩire, ũgĩkome toro wa kũigana nĩguo mwĩrĩ waku ũhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩkani, reke ndereba waku ahurũke
tuhuruke niguo kurutire wira uria kwagiriire na oho tunyihie mitino ya barabara na tuhonokie mioyo. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Thai thato kana thainya itigarĩtie ndagĩka 7. Karibu sana Wakarende. Good morning Jeff. Kuhana atia? Utina uru. Tugacokeria Ngai ngatho. Amina. Muthenya mweru. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu milele. Milele na milele. Amina. Kamode kwerwo atia? Maranatha. Maranatha wapenzi wa Bwana Yesu yuwaja. Yesu yuwaja. Yesu yuwaja. Good morning. Good morning. Kwerwo atia kwanyu? Wethayo. Iu ndaramenya niki ararigwo niki turauga. Narigwo ni atia. Mwera ngeithio ire magithanagia praise God. Maranatha no. Digwe ara ni mundu. Maranatha wapenzi wa Bwana. Maranatha ni ngeithi. Yesu yuwaja. Jesu ni aroka. Yes. Thank you very much. Wedo ni aroka. Ndio wetikio ni juni agoka. Okay. No kani akagira tuinuke. Tugatule tene na tene. Dio. Ndauma na haha tugiuka twitaho ni madakora aici mahuritwo. Aici eri mahurwo mahana mahatha mahana na nginya maitho matugua kiota niki mekwite negathimo mekuritie mari eri mauma kuratuika mauma kinyuiro-ini kia maguta mamba marega kuriha cia maguta makiura ri uyu wi thutha ona gathimu niko gatuma manyitwo tondu athia akagutha agwa kuma nduthi-ini nake kumukuite gatuthiini ri eciria mwetere manyitwo batike thondeketwo reke meke atiriri andu baroria kwani ni twins ma ndorete maitho uthio kahana reke ngwire gutiri kindu kio muiciri muiciri mundu koragwo mundu moru muno muiciri gucokagia thutha na ndakwenda ana ni ona undu uri ni umakagia wa muiciri nio kia kuiye na kuhure na gubagabagie yani tondu kaba kuiye na tondu ni na gukumombatha mundu cicirithiaga iki arorire mundu urana banga tondu ngwicia ndari kindu muthuri ucio ndari ona ko ahuru na ndacia banga fanya nini Mombasa wewe mwanaume kubwa kama wewe ahuru na mwalimu ndaya banga ende maci mwitu cia tukanjakite ndio gathuri kamonekane kana muno tondu kai na mutu gakuire mama ndio ndiye ndatheka wewe ni mjinga unacheka ndio hota gukiriria matiroraga no marakaithia no makaithia kinya muthuri munene muthuri ucio akinyetwo kera giki kinene na kabuja woi Eurito ndio hapo sokete ndio forward mwale laini unacheka mjinga hapana mkubwa weteire arekerio weteire urekero nawe ucoke no wapolirwo wale mnasemaga hii si mnasemaga ni fake no wale na kindu kioyo ndai na kindu ni mafura marifurahia sana anakere enewa nake matire itheru ana mangigucemania nawe ri matige kuhera thina ni ona uria undakaragia ri ni makuhure na matiga magwika kiundu hari ungijirite kuria atiri to ne iyaga ndungitiga mundu oro uguo niguo ni waugire no nginya akaririkana kana mwacemanitie nake niguo nikira uma na icera reke ma riu tukumera atiriri oi oroi tikumuiguira tha oroi ndigociria ndagika no tondu ndinatiga andu manogete ndiria one macamanitie na Ibrahim akwa niguo gukaga ri ungetereire ona kire ndacererwo kidogo ana no ndu nakihura ndinanyita itemi ndukananyita itemi hota gwikora wi handu horu muno ndeithio ri muici tariu ni he mundu wa njira haria 2 months ago haria university way agikura kanyamu ka ngari haha mbere akwaje etirwo ni kuguthwa ni ngari nataka chakula ngicoka na ngiuga mundu ucio ni anjia kunginya parking ai na kanyamu kau koma 20 gai date sokeria kedia ngiri 3 au
macio Matano. ngwiciria uria ahutite akonire uguo akiona nene ona muci niona augire riri kabanga kwire mbere na nä kå rä andå rä umenye tarä u he må ndå okire gwakwa agätua må rango akĩingĩra nä kå rä andå nä kå rä må ici wĩiyaga agateithä ke na nä kå rä wa kä å nå må ndå agä å ka gwakwa akuire kä ratå kä kä left agatiga kä a right either akua agä kua cia cia kå gå rå kå mwe na hau niho twatirihira tabarira ya kuhagaria kumorera cihandire wega thaa 11 na ndagika 55 nginya riu cihandite wega thaa 4 cia rucini tucemania nawe muthenya wa rucio tugakorwo tukiaria ciegie SHA tucoke turora maundu megie budget tondu budget ni ya muthenya wa Thursday reke tugacemania muthenya wa Thursday mathako Inoro FM tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũthiĩ na mbere kuongerera igoti rĩa indo cia thubĩa hamwe na maguta na gĩkĩro matangĩhota gwĩtiria gũkũ Nairobi harĩa marĩtie na Inoro Roshine moigĩte thengia rũhonge rũu kwandĩka andũ makĩria ma milioni 2 rĩu mawĩra mao matirĩ na umithio thengia gũkorwo nĩo mahũthĩkire mũno kũingĩria thirikari ĩno ya gatano wathaninĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Jathani Kamau nake agatũharĩrĩria riboti ĩno. Nduthi muthemba wa bodaboda nĩ itheremete kũrĩa ikoretwo cikĩhokwo harĩ ũkinyanĩria matũũra-inĩ bũrũri-inĩ. Joseph Kamau na Ian Lukalo atwarithia bodaboda mwena wa Zimmerman Roysambu gũkũ Nairobi maugĩte na thengia wa rũhonge rũu gũtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ harĩ mĩeke ya mawĩra ti aingĩ marahota kwĩgũrĩra kuma na kũgĩa goro. Tũragũraga bodaboda ciringi 100 rĩa thate hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Thaa ici nduthi nĩ ciringi 250 na nĩ bũrũri ũrĩa ũtarĩ mbeca iria cirarĩ kuo ciothe nĩcio maraheana empowerment gũkũ nĩcio ũrona ikeheanwo mboco. At least kila mtu alikuanga anaweza fikia bei, lakini kulingana
kulingana sasa kwa sasa mwaka wenye tuko kama 2025 kama saa hii unapata bodaboda panda mpaka 200. Hiyo inakuwa ngumu sana mtu wa kawaida kununua pikipiki unless utaandikwa na mtu. Kuma kwambatĩra kwa thogora wa icunguruma cia nduthi, maguta na license hamwe na insurance, wĩra wao ũthiĩte na mbere kũritũha. License yenye mimi niko nayo sasa nimelipa shilingi 15,000. Total cost ndio nikuwe na smart ya class A2, smart DL ya bodaboda. Total cost ni 15,000. That's a lot of money. Na ujeka insurance ndi 10,000 comprehensive. So unaona serikali inafaa iangazie hiyo mambo. Uhuru agĩũka kuma maguta twagũra ciringi 140 na 150. Na thaa ici andũ aya matwĩraga maguta nĩ kũgũithia maragũithia. Maguta thaa ici me 100 rĩa 80. Koguo andũ aya mathakaga na hakiri citũ, gu mathakaga na ciringi 2 makagũithia ciringi 2 makahaicia ciringi 10. Maingĩra ũguo thirikari ĩno ya Kenya Kwanza mambire kwambatia maguta kuma ciringi 150 harĩa matigirwo nĩ Uhuru makimatwara ciringi 234. Kumania na hau rĩu makoretwo makĩgũithia mahenagie mũkenya atĩ nĩ maguta maragũithia. Ithuĩ nĩ tukĩo tũruga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ti thirikari yarĩ ya mũrĩmi mũnini na ti thirikari ĩrĩa yarĩ ya hacũra. Ruto nĩ gwetha ethaga kura o cia mũingĩ. Gũkũ mũingĩ ũkĩruta maoni megiĩ mendekithia mawatho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ, Lukalo na Kamau nĩ morĩtie rũhonge rũu kũnyihĩrio magoti marĩa mararengwo. Niĩ tũrarĩ andũ marehũnagia hĩndĩ ya Uhuru no thaa ici tũtingĩhota kwĩhũnia tondũ warora okorwo nĩ ta spare parts cia bodaboda ciothe ciongereirwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kwĩgũrĩra. Nduthi nyingĩ nĩ gũkoma irakoma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang no gĩtuthũrĩte ndereti ya gwĩkũanĩra gatagatĩ-inĩ ka ateti a mĩahũ ya thirikari hamwe na arunao mwena wa mũng'ethanĩro wa thiriti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua maroiga honge cia ũgitĩri ikoretwo ikĩhũthĩrwo kũnyita mĩgwate ona rĩngĩ gũtabania njũragano kũrĩ andũ arĩa mararuta thirikari mahĩtia ĩndĩ atongoria mwahũ wa thirikari nao makĩagithia ũhoro ũcio kĩene na maroiga gĩkuũ kĩa Ojwang gĩtiagĩrĩire gũkungio teti torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert wa Maina. Tarĩki 6 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo Albert Omondi Ojwang arĩ mĩhang'o-inĩ yake na agĩikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI na kumagario makĩria ma kilomita 354 ĩndĩ thabarĩ ĩno yothe ĩgĩtigwo ĩrĩ maithori kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake na arata kuona acokire gũkuĩra moko-inĩ ma kĩraũni o kĩrĩa kĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrangĩra Kenya nĩ gatiba ya bũrũri. Douglas Kanja nĩwe mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. He was transported to Nairobi where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately lodged to Bagathi Hospital for treatment. Upon arrival, he was declared dead. Nĩ gĩkuũ gĩcokete gũcagacia ndũgũ ya ũteti gatagatĩ-inĩ ga thiriti ya hakuhĩ na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Muthenya wa ira nenda-inĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ akĩgiritania mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na gĩkuũ gĩkĩ. Ndeto ĩrĩa ya thiriti ya Gachagua magithĩtie kĩene na njĩra nene. Ũyũ arĩ Stanley Karanja wa Mariamu MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Andũ matingĩkuĩrwo ũcoke we handũ ha rambirambi ũkaiga atĩ thigari iria iroragire mwanake ũcio atĩ nĩ sympathizers cia Rigathĩ wa Gachagua na wĩra wao nĩ gũsabotage thirikari. Ũyũ nĩ allegation agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ komiti ya mbunge ya security acoke oro hau etwo nĩ DCI athiĩ erethe atĩrĩrĩ ũndũ ũcio aragwetire rĩ umanĩte naku nĩ atige gũkua Kenyans for granted. Gĩkuũ kĩa Albert Ojwang moko-inĩ ma maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ tikĩo kĩa mbere kuona kũrĩ na kĩhĩri gĩa bamĩrĩ iria itũire iria riaga nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ gwetha matigari ma endwa ao thutha wao kũnyitwo nĩ maabitha a borithi. Kũnyitwo na kũra kwa mũtegi wa thamaki gũkũ Naikuru Brian Odhiambo mweri wa 2 mwaka ũyũ arĩ mũhiano mwega wa ciĩko ici. Ndeto ĩrĩa Ndagĩtarĩ Peter Mbae arauga ĩkĩrĩte mageca thirikari ya Kenya Kwanza. Hena mũtego Brian Odhiambo orĩire moko-inĩ ma abitha a thirikari onake nĩ Albert. Twathi na mbere na gũkira rũciũ ĩgakorwo mwana waku sister yaku brother yaku njoke njũrie president na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Aikũrũ wĩtĩkĩtie Ngai hamwe nawe ũretigĩra ciana nĩkĩ? Wewe wakiuga nĩ Ngai gũkũhete mandate ũretigĩra your own shadows nĩkĩ? Because the buck stops with the president. Rekei tũtuĩke serious na bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru.